Thank you. Ndakugeithia murori wakwa njoke ngujitoge ndiratheka ni tondu hera kiuria ndoro ni Joe Wisdom no ri gukibura thutha wa heba ndakugeithia ndirameko na kirigiro ni utindĩtie thayo na kundu kuria guothe watinda maundu maku makoretwo me mega na Sunday yaku yuma njega na ngehoka ni ati no urathi na mbere na kuhara na kwina andu mahandire tene ni kurimira mararimira to tukoretwo tukihoya mbura na maundu mothe no meguthi na mbere kurama kigacira ni njitagwo Ngui wa Karanja MC mubui wa mbere ya marigo ndatamburukia moko makwa meri nigetha ngomukire umuthi thiini wa tabara itu ya kwibanga na nguraga tabara ya kwibanga no yo tabara iria thiini wa bururi witu wa Kenya na ndiuga ni tayo thiini wa tabara thiini wa thi yothe gutire tabara igihea mweke wa mundu kwiyaria kwiitura na ukaria na ngoro njega nigetha gutigire toko tukihonia andu na njira njega guku tutijanjagia andu ni tuthuirio hinga twendaga kwaria uhoro wa ma nigetha ithuothe tukona Ngai ihinda ria kinya tabara ya kwibanga yakinya tukwiraga uitikire kuhurira andu maigano na thimu mahure nigetha mene twambire tabara ya kwibanga arata ku uguo mahurire thimu nigetha tukorwo tukinyitanira hamwe nao. Number 2, aikoro Ngai ni akurathimite na muthuri ne kana akurathima na mutumia ngwiraga ni wega mukona tabara ya kwibanga mwi hamwe ni tondu gitumi kiayo ni gutiga ni ya guteithiriria uturo kiko-ini giaku na maundini maku mothe uyo wahutio ukamena ni wahutio nigetha maundu mothe makwa me balanced na tugacokia ngatho cia mwanya muno tukwiraga kimenyo mwe ndaturaga na nitukuheaga mweke wa guthi nambe korwo gitwarithia gwatukira Kameme TV Kenya iyo ni Facebook Kameme TV Kenya ungithie thiini wa fan page itagwo Ngugi Karanja MC kana mama wa murio hau uguo ni ukungora like the page no reke page ikure macio no maritwa makwa ungithie thiini wa Twitter Instagram na kuria kungi guothe andika Kameme TV Kenya no twandikire ndumiringu kwetukira 21182 nigetha ukorwo kianiri hamwe na ithui karo gitwaragiria waigua ni twaria kaundu twaririe nigetha gutiga ni toko tukinora na njira imwe kana iri ingi na tugacokia ngatho cia mwanya. Tabarira ino ya kwibanga ni tabarira ithondekeirwo andu agima uguo ni kuga ni atiriri ni andu makinyitie miaka 10 na guthii na mbere koguo ciana kahinda gaka cietikire cithikome nigetha maundu maria mothe tukwari niki gituma tuge ciana ikome nigetha tute kwiiturura kwiyaria gwitwarithia kuheana maundu maria maratugia tutekumaka na njira njega nigetha gutigira ngoro citu cia korwo cikihona na maundu mothe magakorwo me mega ugo hena muthuri urendirwo uru mutumia wake ati ciana ciero ikome mutumia ra muthuri wake nduthi ukome amurie nikiamura ati onage na wana muingi muno aca bata riu nikio ndaiga ni miaka 18 nigetha maundu makorwo me mega ningi atarania komoka ukuhe motaro no ni njuka kunengera mbeca na gukuriria ciuria no mothe ndenda gwetha mundu withi biu hi no korwo wi hau uguo na ni raigua withi kimuhuko na ni raigua ni urabatara guteithio na kuboostwo handu nikio system ciothe cithondeketwo nigetha gutigira maundu mothe ni matuika makorwo makinyanira wi hau wina thina wa kimuhuko riu ni Ngugi wa Karanja ri guti undu ingihota gwika kana kiama ingihota kuringa nguhe mbeca utegukorwo kinyita itemi nigetha nguhe mbeca ri no nginya unyonie wiho no kunyonia gwika kwetukira kim ukuya thimu yaku weya thimu yaku thiko M-Pesa wathiko M-Pesa uthi gwa PB wathi gwa PB wandike 5703131 account ri mwikire jaza wikire ciringi 99 warikia gwika uguo ri wikire okay o ringi aikoni rore tabara ya kwibanga njira imwe nigetha ngunengere mbeca urabatara kuya thimu yaku weya thimu yaku thiko M-Pesa wathi ku M-Pesa uthi gwa PayBill wathi gwa PayBill wandike 5703131 account ni mwikire jaza wikira ciringi 99 kwina na macoketa wikira ciringi 100 aca ikira ciringi 99 warikia wikira ciringi 99 wikire okay o rire ikoro kigeragio no gwina mweke wa ukoro kihotanira kwina andu ingi matira makinjuria hi thiri ya kuria mbeca izo ni kim kindu kia mbere kiria kingigirio ria mbeca ici ni ukota na witiki kwina andu maiga hi inyu andu wa TV wira wanyu no minyonyo gutira mukihenia andu we agikono ugaga uguo tafadhali ndukaingire thiini wa kitetano giki tondu kuria kindu. Number 2, ni wikare ukigeragia koguo aikorwo ina thimu yaku we thimu yaku uthi ku M-Pesa wathi ku M-Pesa uthi gwa PayBill wandike 5703131 account rimikire jaza wikire ciringi 99 warikia gwika uguo ukorwo ugieterera thutha wa kahinda gatari kunena bundu nguhe 300,000 uroge 500,000 no ge 1,000 witikio tari ciko ni mukuo twende kazi njuke ngunengere mbeca ageni akwa ni marikitie kuingira thiini wa studio citu karibuni sana. Thank you. Tukenaga muno hingo ciothe muthenya wa Sunday
especially you two of you mutindaga mukihunjia rigi mwatinda kigongona-ini ithuĩ nangĩ tũtiga kũburera rĩ ti mũthenya witũ wa kũhurũka rĩu ithuĩ tũtindaga tũhurũkĩte na sacrifice yanyu na ndagĩtarĩ nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo na wiki ĩkoretwo ĩkĩrĩ nyingĩ ningĩ mũgacoka mũkerutĩra gũka nĩgetha tũkorwo tũkinyitana thĩinĩ wa kwĩbanga ũndũ ũcio tuoyaga wĩ wa kawaida karibuni sana tũgakena mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka twĩbange na tũgakena mũno rĩu rĩ twambirie kũgeithio nĩwe wĩna thuti Eriga uka uko na thuti. Usia chamure ya mwirite wiki mbere ya goka. Karibu sana man of God. Thank you very much. Wa mbere nĩ ngũcokia ngatho tondu wa Ngai gũtũhe kahinda gaka na agacoka rĩu ningĩ agatwĩtĩkĩria tũkorwo twĩho. Kĩu nĩ kĩama kĩnene Ngai witũ atũringĩire. Tondũ nĩ ũrona kuna kũndũ kũroira mbura andũ magatwarwo nĩ maĩ arĩa angĩ makarwara homa. Na in fact ngũgi no uitwo nĩ kĩndũ nginya ta irio na nĩ irio nĩ cia kũrĩa ũtũre muoyo na no uitwo nĩ irio no kuwe na ũhoro ũcio thire. Ũguo tũbatie kwĩra Ngai nĩ wega nginya nĩ gũtwĩtĩkĩria tware irio igatwĩtĩkĩra. Rĩu ngĩgeithie mwĩroreri witũ wa Kameme TV harĩa hothe aruma na ndĩmwĩre atĩ karibu sana thĩinĩ wa mĩtambo ĩno ya Kameme TV na njokie ngatho nĩ tondũ wa gũikara mũtwĩroreire na niĩ njĩtagwo Pastor Ben wa Mĩgate kuma kanitha-inĩ wa The Last Minute Christian Church kũrĩa Dandora Phase 2 kanitha witũ njugaga wĩ hakuhĩ na borithi nĩgetha arĩa maremwo nĩ kũhonoka makaguthũkĩrwo nĩ borithi magagĩthondekwo na magagĩtungatĩrwo nĩ thirikari na ithuĩ ngagĩtungatĩra andũ arĩa megwĩtĩkĩra gũka kwa Ngai makĩhoreire. Kanitha witũ nĩ njugaga tũtongoragia nĩ Bishop twendete mũno tũgatete kwa Bishop Irene Nyambura tucokagia ngatho nĩ tondũ ũrĩa akoragwo atũrerete tũrĩa hunjia aingĩ kanitha-inĩ ũcio na agatwĩtĩkĩria tũgakorwo kwa Reverend Rebecca mũhunjia wa Nyoike twĩ kũu na nĩ tũkoretwo tuonete wega wa Ngai na angĩ metagwo Boniface makorwo na gũkũ mwena wa Juja tũgĩcokagia ngatho nĩ tondũ wa maũndũ macio mothe Ngai wa muoyo mũrathimĩra thĩinĩ wa Facebook njĩtagwo Pastor Ben wa Mĩgate thĩinĩ wa YouTube no Pastor Ben wa Mĩgate mangĩrũmĩrĩra kũu no njokie ngatho na ndĩmehere nĩ wega mani follow tondu o kũu no tukoragwo ningĩ tũgĩshare nyamũ ĩno itũ ya Kameme TV kwĩbanga na nĩ wega makerorera na ngĩcokie ngatho nĩ tondũ andũ angĩ megũkĩnjĩrĩte ngĩgeithanie megũkorwo me mĩtambo-inĩ me mabũrũri ma nanja tũgakĩmera matwĩrorere na Ngai nĩ ekũmarathima na Yumi Amon na mũndũ ũgwĩtwo Jude kũrĩa Berlin na ũngĩ ũgwĩtwo Maradasha tũgakiuga nĩ ngatho tũgacoka Maradasha kĩrĩma thũgũnũ-inĩ ũkĩnjĩrĩte ndakinya ngĩgeithanie nĩ mũrata wakwa mũno na mũndũ ũgwĩtwo Gacari Empire na mĩtambo-inĩ mũno mũndũ ũgwĩtwo Ann Nyawĩra Naiwa Maradasha Nĩgwĩtwo wa Mĩgate ũkire gũtwenderia nguo ya nĩkũmenyete thuti ĩyo ndĩriuma ũguo no nginya angĩimĩra nĩ wanyoikia wa mũgũrũ wanyonanirie na arata acio agakiuga nĩ ngatho na NK Injiri na nĩ arata aitũ mũno na ningĩ geithie mwĩroreri witũ ũtukũ wa ũmũthĩ na ndĩkĩmwĩre karibu kwĩbanga niĩ Ngũgĩ witũ nĩ ngoretwo na weekend ndaihu weekend yakwa yanjirie Friday ngĩthiĩ kũrĩa Nyandarũa gwitũ mũciĩ kũndũ gwĩtagwo Macinarĩ nĩ tũraruzĩte our cousin na tũkĩmũhurũkia on Friday na tũgaicokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa matukũ macio aratũhete aretagwo Rũa ta my father actually aranĩmĩtwo after my father ko no nginya ingĩrakorirwo kuo ndauma hau ndĩrathiĩ kũndũ gwĩtagwo Nyahururu ngũhunjagia Nyahururu ũmũthĩ na andũ a Nyahururu nĩ meroragĩra kwĩbanga hena mũthuri ndĩramenya ũratwĩrora wĩtagwo Mr and Mrs Gĩcũhĩ me kũrĩa Nyahururu na mũthuri ũngĩ wĩtagwo Mr and Mrs Mũrĩithi na Mrs Mũnene acio othe manjĩrĩire megũkorwo me mĩtambo-inĩ ndĩmageithie ndacoka ndauma hau ndarĩkia service ndaikũrũka Naikuru nyuma na service ĩngĩ ya youth kũu kanitha wĩtagwo Transformation Center kwa Apostle Ken Ogare and Catherine na kuo twakorwo na ihinda rĩega mũno na mĩyuthi kũu rĩu no kũmonja gĩthũngũ ngwaragia ta gĩkĩ mũndũ ũgwĩtwo wa Mĩgate aragia na gwitũ gĩcagi kũrĩa Macinarĩ andũ nĩ meroragĩra kwĩbanga ndĩraumĩrire kambĩ handũ twĩtaga Junction turacemania na mũthuri wĩtagwo Mr Kamau Karifa aranjĩra mena mũtumia wake matiagaga kwĩbanga na mũthuri wĩtagwo Mr Solomon warĩ mwarimũ wakwa na Gĩtaũ Mr Gĩtaũ Maina athuri acio maranjĩrire nĩ meroragĩra kwĩbanga na njuge nĩ ndamũtambũra mũkinyĩrwo nĩ ngeithi icio na my brother wĩtagwo Tony karibuni kwĩbanga na ndĩramenya nĩ tũgũteithĩka mũthenya wa ũmũthĩ niĩ njĩtagwo Joe Wisdom Talks Rũa Facebook na nenda-inĩ ciothe cia ũkinyanĩria Joe Wisdom Rũa
Yes. Okay, thank you. Kuothe mitandu-ini Mitambo-ini yothe. Na ndiramenya mamu no atwiroreire etagwo nyina Atoni. Ni nyenda reke ndimuganithie haha tondu ni akirutite wira wa gukindera. Na atumia nyina Ngũ othe bari othe ya njuru. Bari itu itagwo bari ya njuru. No muthikire oru. Turiega muno ngikire na uru na mundu. Othe ni maratwirorera na ni magi celebrateaga data celeb yao. Oh, thank you. Ndiye mundu gwitwo Dagitari. Oyo wa Madacu ndari. Karibu sana Dagitari wa Madacu. Ni ndi mwega muno. Ambe ndimugeithia thuri ana na mesa. Togetheka muno. Ona Esma. Ukite kumakia guku na guku. Majigite guo muno. No aruria. Ndire muru muno. Kunde ku kururia. Kuria gwitu wajo tutiko turigeirwo ni maundu muno. So ni ngoretwo ndikuo. No turakirigita andu na ni njoketie ngatho mu tondu turete success. Na maumira maundu maratuikaga muthenya o muthenya. Andu ingi manjwe ndi Dagitari wa Madacu. No to Madacu ngithondeka maundu maingi. Ndi muru gwĩcia mũndũ eciragia ngĩcemania hingo ciothe rĩ no Madacu anytime no kĩrĩ maũndũ tũgĩkaga tũthondekaga andũ tũkaga ithimi tũtaraga andũ maũndũ maingĩ mũno kũrĩa kwa Better Health twĩkaga na niĩ ngoragwo hau Masimba Kayole Masimba stage nĩyo clinic cia Better Health cikoragwo na ngoragwo kuo hingo ciothe na tũgĩ clinic citiganĩte Kayole na Thĩka Kayole Thĩka na Gĩthũrai na tũgĩthondekaga andũ niĩ ngoretwo ngĩthiĩ gũkorwo nĩ matũra ndĩarĩ gĩcagi mũthenya wa ira ndageria Mũrang'a kũndũ gwĩtagwo Gĩtugĩ twarĩ ũthoni na hau wa mũndũ gwĩtwo Irũngũ Welder kuma hau tũrathiĩ okũndũ gwĩtagwo wa Njohi kuma hau ndagĩcokaga kuma Njohi ndoka na gũkũ na kũu guothe nĩ kwega na nĩ kũrathima na mbura twacokeria Ngai ngatho mũno na andũ mathiĩ na mbere na gwĩkĩra kĩo mĩgũnda-inĩ yao matigacoke nyingĩ gũkĩrĩra atĩ nyingĩ gũkĩrĩ na ng'aragu na mbura ĩkĩrĩ okuo ndagakĩũrĩre thĩ so nĩ ngwenda gũgĩcokia ngatho mũno mwĩroreri witũ kũndũ guothe arĩ thĩinĩ wa thĩ tondu kĩbindi gĩkĩragwo kinya thĩinĩ wa thĩ yothe thaa icio ũngĩhingũra TV ciothe thĩinĩ wa thĩ andũ meroreire gwĩbanga na mũndũ gwĩtwo Ngugi wa Karanja MC. Thank you. Asante sana daktari. Thank you ni tondu wa guka karibuni sana. Thank you. Ona emorori witu tukwenda kunyitogeni thiini wa tabarira itu twa kunyitogeni hwaino muthi witikire kunyitane hamwe na ithi. Ona iria ndiratithire kundu gwitagwo Gatundu muthenya wa ira kundu gwitagwo Mundoro. Kundu ndiratongoragia igongona ria mundu witagwo Evans na mutumia wake witagwo Ruth. Na andu a Mundoro ni maranjirie ndimugeithie. Twageithika muno. Kuo mwitikire kwa mukira ngeithi icio ciothe. Tugacokia ngatho cia mwanya muno. Ni tondu uguo tuthiite kwina andu angi manjire ndimugeithie kwina mutumia twakire nyumba kuria mwena wa Gitugi Njitha twamuhingurage muthenya wa Monday na andu acio ni manjire ndoka handi mugeithie mwamukire ngeithi. Twageithika muno. Ni tukwenda ona ukunyitogani thiini wa gikaro kia muthenya umuthi na tugakena muno ni tondu uria twanite hamwe na ithui na tugakena muno ni tondu uria twanite hamwe na ithui thiini wa tabara ya kwibanga ona mamu wa Chamu na baba wa Chamu ni maratwirorera na Chamu ni arathiite gicagi turamutindikire nginya arairuka Murekire wega ni tukwenda kunyitogani thiini wa tabara itu ya muthenya umuthi na ngoraga hingo ciothe ni wega gukorwo gitwarithia tutingihota gwika maundu mothe utari hamwe na ithui nikio tukuheaga mweke twikare tukierana ino ni show itagwo a free discussion ino itagwo free discussion ithuothe twaranirie nigetha mundu wothe aigue ni araniria nikio kwenda kunengera mweke uthi kuria wa Kameme TV Kenya iyo ni fan page ya Kameme TV Kenya no thiini wa Facebook itagwo Ngugi Karanja MC mama wa muri no uthi kuni kungora no twandikire ndumiri ngui tukira 21182 ona ngithi thiini wa YouTube ni gutukora ku Kameme TV Kenya nigetha ukorwo gitwamukira na njira njega na ndakwira aya magethi na bokoro maikuhe uhoro ni wira wako ni kunengera mbeca nigetha hwaini waku ukorwo muthaka we hau na ringi wina thina wa kimuhuko na batara 300 kana 500 nigetha ngwikie mbere we niwe turetha thutha wa kahinda gatari kunene na ndakwira mbeca ici ndingihe mundu oro wothe ngwe mundu uri racibatara no racibatara ni uri kuya thimu yake oya thimu yake athi kwa M-Pesa athi kwa paybill andike 5703131 account imekire jaza arikio kira jaza kire ciringi 99 na arikio kira ciringi 99 etere urigira nuro ya thimu yake athi kwa M-Pesa athi kwa paybill andike 5703131 account imekire jaza ekire ciringi 99 ndigihe andu othe mbeca nguheora mundu ro kuya mutaratara ucio nigetha maundu make mothe matuike maukoro makigacira ringio kuya mutaratara ucio no tiga wikira ciringi 100 ikira ciringi 99 thiri yaku ni guikara ukigeragia na kugeria na thutha wa kahinda gatari kuneta ndeke 10 ciguka kwina mundu nguhe 100 uria ngi ndimuhe 300 nigetha gutigira maundu mothe ni matuika maukoro magikinyanira. Karibuni sana thini wa tabarira riu muthiri Joe Wisdom ungiheo opportunity ya guthondeka seminar bitia athuri ri hi wiro wa address undu umwe ri ni undu uriku ngi address kuri athuri undu uria ni ndorete biu na ningithia seminar nyingi cia athuri ni nyonete mundurume gatagati ka maundu maria mangi maingi angibatara gwika
nĩ kwamba kũmenya handũ hake, his place. Mũndũrũme handũ hake nĩ ha thĩinĩ wa society, na thĩinĩ wa mũciĩ wake, na thĩinĩ wa Ngai. Wanyita maũndũ macio matatũ. Handũ ha mũndũrũme nĩ ha thĩinĩ wa mũciĩ, thĩinĩ wa society, na thĩinĩ wa Ngai. Mũndũrũme angĩmenya handũ hake maũndũ-inĩ macio matatũ, mũndũrũme nĩ atuĩka secure. Tondũ kĩrĩa kĩrehaga thĩna ngũgĩ nĩ mũndũ kwaga kũmenya harĩa abatiĩ gũkorwo. Harĩa ũrũgamĩte ngũgĩ nĩ handitamainaga kĩrĩa ũkuona kana ũrĩa ũgũkuona. Ũngĩrũgama harĩa hatagĩrĩire ũkuonĩa na andũ arĩa matagĩrĩire. Gũtugaga. Na ũngĩkorwo mwĩranĩte na mũndũ nĩ mũrathiĩ handũ na kwĩrĩ ũmweterere handũ hana, ũthiĩ rĩngĩ ũnyite handũ harĩa hatarĩ ho, no ũtinde hau ũng'ethetie mũthenya mũgima. Nĩkĩ? Nĩ wagire kũrũgama harĩa hagĩrĩire. Alright? He kũndũ ũngĩkorwo ũrũgamĩte gũkũ taũni ĩno ya Nairobi, ũnyitwo nĩ thigari na wĩ mũndũ wĩna kĩbandĩ gĩa Kenya, ithe tarĩ gũtirĩ mũrũrũngano ũrakĩagwo, ithe gũtirĩ kũrendwo kũreragwo protected. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, harĩa ũrũgamĩte nĩ ha bata mũno. Harĩa mũndũrũme arũgamĩte nĩho handitamainaga nĩkĩ arona. Alright? Thĩinĩ wa kĩhiko he ũndũ mũndũrũme tarĩ, he mĩario mũndũrũme angĩarĩrio nĩ mũtumia wake, no nĩ tondũ ndarũgamĩte harĩa habatiĩ aigue tarĩrio ũru. Alright? Toguo cio nire withie komena. Thank you. Thank you. Tarĩu rĩ, he hĩndĩ nĩ nyenda kũheana practical examples, na nĩ nyendete mũtumia wakwa mũno wĩtagwo Mũmbi. He hĩndĩ my wife anjĩ Mũmbi nĩ akona Ngai na maitho. Reke ngwĩre Mũmbi he hĩndĩ anjĩtagia tũbeca ũguo, na ngĩona ta arakĩnjĩtirie mũno. Nĩ anjũririe atĩa, ũrenda ndigagwĩtie ngeti ĩyo? Ngĩmenya onani hau nĩ ngũkomeira matũ, tondũ ngĩkĩigua nĩ aretia na hau ithe gũtigũkĩgĩa haro. Ngenetia ngĩcũye. Ingĩigua nĩ aretia waga. Wanyita, rĩu ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, harĩa mũndũrũme arũgamĩte thĩinĩ wa mũciĩ wake nĩ handitamainaga nginya ũrĩa arona maũndũ na ũrĩa andũ maramuona. Ũrĩa arũgamĩte thĩinĩ wa society, ta rĩu kũrĩ andũ nginya itũũra-inĩ rĩao nĩo mehokagĩrwo maũndũ tondũ nĩ mekuĩte ta thuri. Rĩngĩ kwagĩa na haro kũu andũ manjia kũhĩtania icagi-inĩ rĩ, mũthuri ũcio nĩwe ũthiaga gũtũmwo kĩama kũrĩ andũ arĩa angĩ tondũ nĩ aroneka nĩ ekindĩrĩte. No he ũngĩ ũthiaga akanyua na kũu agathiĩ agĩteithagia bara, agathiĩ akĩonagia itonga bũrũri. Rĩu ũkona mũndũ ũcio rĩ ndaramenya harĩa arũgamĩte, nginya ciana nĩ irathiĩ kĩmũthekagĩrĩra, nginya mĩario ĩrĩa araria nĩ kwaga kũmenya harĩa he hake. Tuoka harĩa arũgamĩte thĩinĩ wa Ngai rĩ, reke njuge ũndũ nyendete kwĩra athuri ndathi seminar. Ngũgĩ witũ mũndũrũme angĩenda kwĩmenya abatiĩ kũrora Ngai, as simple as that. Na ndĩreraga athuri acio tũrarĩ na hau handũ hetagwo macinarĩ. Ndĩramera mũndũrũme angĩenda kwĩmenya arore Ngai, tondũ mũndũrũme ombirwo na mũhianĩre wa Ngai. Alright? Ngai augire reke tũmbe mũndũ ũhana ta ithuĩ, mĩkĩra-inĩ ya maũndũ na maũndũ-inĩ mothe. Koguo mũndũrũme number 1 rĩ, Ngũgĩ rĩ, nĩ abatiĩ kũmenya atĩ we nĩ arĩ ability thĩinĩ wake wa gũcause maũndũ into existence. Good. Gũcreate maũndũ. Na acreate maũndũ rĩ, ũcio nĩ ũhoti. Ta rĩu ũguo rĩ, Ngai omba mũndũrũme rĩ na amũmbĩra mũtumia rĩ, amũneire mũtumia, na nĩ responsibility ya mũndũrũme kũmba thĩinĩ wa mũtumia wake kĩrĩa angĩenda thĩinĩ wa mũtumia ũcio. Ũngĩkorwo we wĩra waku nĩ kũcinũraga mũtumia, kũmwĩraga maũndũ matagĩrĩire, ona ciana ciaku kĩu ũciĩtaga nĩkĩo cituĩkaga, tondũ mũndũrũme nĩ arĩ hinya wa kũmba. Ũngĩkorwo wĩ mũndũ wa kwabamu ciana ciaku, ona angĩkorwo ti njũgĩ thukuru-inĩ, ciana icio nĩ cituĩkaga andũ a bata thĩinĩ wa bũrũri. Okay, that's so powerful. Hau nĩ hega mũno. Understand space yaku. Yes. Maũndũ maku makorwo me mega. Pastor Ben, ũngĩtoka na andũ erĩ maraingĩra kĩhiko-inĩ, two people maraingĩra, ũũ nĩ mwanake na mũirĩtu, hihi ũngĩmera ũndũ ũrĩkũ ũgũtũria kĩhiko kĩao? Ũndũ wa mbere, kĩndũ kĩa mbere itarĩ ndariganĩrwo nĩ kwĩra andũ, ũndũ wa mbere piũ nĩ kũiga Ngai mbere, tondũ Ngai nĩwe kĩhumo kĩa maũndũ marĩa mothe mega mũndũ angĩenda. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ o mũndũ amenye atĩ gũtirĩ mũndũ wĩ ngoro igĩrĩ na gũtirĩ kũndũ kũgũragwo spare ya ngoro. Ũguo nĩ ũbatiĩ kũmenyerera ngoro yoyo, nake ũyũ ũngĩ amenyerere ngoro yaku.
nigetha kumanagia na hau muhote gukinyukithania tondu thiini wa ngoro ya mundu ni gukoragwo kuri githima kia maundu either mega kana maundu moru na o uria ungithie ugikaga mundu maundu matari mega noguo uthiaga ukihinyagiriria ngoro yake noguo wendo wake uthiaga uraihiriirie hari we na mundu ucio no kiendaga mutwarane ni muriurano tondu gutiri hindi mungitwarana na mundu uraigua ati ngoro-ini yaku biu kana ukaigua ngoro-ini yake hatiri handu akoigite na nigetha mahote guturia muci na mahote gukinyukithania no muhaka o mundu atie ucio ungi nake mundu ucio ungi acoke amenye haria hari hake na kiria agiri ni gukorwo agika otoguo Joe Wisdom oiga nigetha ndukae gwikaga undu uronania ta wi mwana no wi mundu mugima undu gutiri kindu kiuru ta muthuri ucio ratwira ciana ikirwo ithie toro akerwo athie toro uguo ni kuonania ni mwana munene agacoka akahikania no mwana uyu na neneha ndari aragimara tondu kugimara ti gatagati ka maguru ni gatagati ka matu mundu ucio angikorwo ndagimarite gatagati ka matu mundu ucio ni egututanga muno na ni egutanga aria mena na atange nginya society na atange arata ake mundu gwitwo Jefitha ri oimagara oguo ri kiugo kega ikiugaga ati athire agicemania na miuku yani andu useless no haria kiambiriria etagwo njamba uguo ungikorwo ni uguthie uikare na andu useless ona yo rionekaga uri useless meciria maku ngega kumatua useful ni megutuika useless na ni ukwaga gutuika uteithio kuri mundu ucio mwinake no tuike thina no tuike ogwati warike gutuika thina no warike gutuika ogwati ugatuika tuhu na gutire kindu kiuru ta tuhu tondu tuhu ndungiteithia tuhu ni tuhu uguo mundu ucio ni abatie gukorwo ngimwira atiriri menyerera tondu warikia gukinyukia ikinya ria ugukinyukia uguo gutire ndi ugacoka na thutha ati uge ikinya riu ndwarikinyire oriri ni warikinyire na warikia gukinyukia no muhaka utue matua ma guthie na mbere ta muthigari njamba tondu hindi ria waingira thiini wa kihiko ni muturire ungi mweru na chapter ingi njeru wambiriria ya ungai tondu ni Ngai wambiririe uhoro ucio no ni undu ucio ri ni ubatie kuutia na gutue matua atiriri ni nguthie na mbere ndeithitio ni Ngai ngitaragwo ni arata aria mena hakiri njega korwo Jefitha athiite kuri andu mena meciria mega kungiragwo Jefitha kuria athire agicemania na andu mamumuldaga matumite atuike very sharp gukira uria atari that's beautiful ni ndanyita undu wa bata muno ni wega kumenyera ngoro ya mundu na gucera na andu megugutua kindu kiria kiho ndagitari we athuri ngiri makoretwo magika wabici-ini yaku hi ni mathina mari kuonete athuri mena mo hi ungienda kuhutia tukiambiria tabarira kwitikia mundu rume kwitikia tondu hau niho turi hau niho thina witu uri munene arume itu matirahota kwitikira matiretikira uguo no ngirwa nginya micii mingi ucio akome na ciana ni kwa gwitikia ati we ndari na ena gatingiaro muturire wake kana na kaundu kamwe kana meri ona methi na muturire wake no ndari etikira kwitikia auga gaka gakwa ni karungu ni ko gaka ni gakwa ni ko mutumia akora agakauma riu gwika atia nako from there hau niho muturire wake ugucenjeria tondu aingi maracinurwo micii maratuika demoralized kuria micini tondu wa ciugo iria mararumo na maundu maria meragwo ukirwo we kiugo ukirwo we kigigi kana we kindu giothe ciugo iria werwo ri ugacikua ugacikira muturire waku ugatura ukuwite na we ngombo ya ciugo cia mundu uyu ungi uri akwirire ukanjiria kwimena ukanjiria kwinyarara wenyarara ugathinikana na ni horona andu aitu othe mathiete njohi-ini arume aitu aria tweciana itu cia ruriri othe me njohi-ini uria watigarite thiku cia rakua mutungi wa kiria wi buti wa njohi o ino no ni tondu wa maundu maria maingi anake aitu na arume aitu magite gukorwo makiitikia na ni no njugi undu umwe ingirwo njite arume tondu ingi metothe nginya tuhi ingitagi uria mukuru biu na taihi iria ciekuo nicite thutha wa hema ndimekire hema-ini imwe twira ni atiriri ha atumia aya matukinyira handu matukira maundu maya matukira niki tondu ithu tutie na mundu wa gutwira okorwo ni tani ndirarerwo ni mami na ngarerwo ni cucu ucio ungi nake ararerwo ni tatawe no cio akarerwo ni uri ungi uguo ndari na father figure thiini wa muturire wake
Uguo nake gutire hindi aka behave ta mundurume na gutire gatuka mundu responsible. Athura twina otha ici ona fithi atua kurihwo aingi na atumia marihaga na ni thoko ndi nacio cia kuriha fithi nengera mutumia akiriha. Uguo ona mwana ona uri warera haria mucii ndari amenya baba wao kana ni ari siku oe no mundu ka arumite kuwa kinungaga njohi na akigucagia thigara na ringi nginya ni arumanaga ngui ndakoria kana ni mwamenya uko ni kwao ndoi bata ndoi ona ndeyui ona kenda kwiro ndi ciana ni wewe ndari ti mundu ungiriririo ni ciana ciake cigikura tau njikari tau ndi TV ni haria ni njuki motho wakwa ni hano kwani mangai no nyende gutuika baba ndandikaraga haria uguo na thuri TV you see akanjiria kwenda undu ngiru nginya akeitikia kona ni no nginye handu hangi no unge au ndigera utuika muthuri kaba utuika mutumia aiko muthuri okaga thugumeire ri ito yake ona itho ria huana aiko okaga gugwa kinunga getaikagira maundu macio akanjiriria kumena undurume amena undurume ndakenda kuwiriria kuutuika na nikio urona nginya tha ici uhoro wa mundu gwitagwo muinamuri wa thendekia maingihite muno good riu ni hindi wa turehe thiini wa discussion iria tuthini wa riu sizo tuiga turariria mathina maria maratungana mundu wa kahinda gaka na ni ndeterire muthenya uria mugukaha njigwe mawoni maku horo wigie LGBTQ die kana hihi we nduri weto babe ni mundu rume ingimugutha anunuhe ingikenunuhia mundu be by the way ndi ndakwira ndi wa mukiho omwe wa kapira ri ni nderirwo ndikanaguthe mundu riu ni mundu angioka kunjira maundu ta macio reke ngwire na ndirenda kuweko ciugo ciraririo ni mundu handu arauga ni andu wega muno twimenyerere na ni ndirariirie andu mathiko-ini macio ndiramera ni wega muno twimenyerere ngugi witu tondu andu aya mareka maundu maya ti andu akuma kwa mweri ni ciana tureranirwo nacio ni andu tuciaranirwo nao no moka tauni ri no fuatagirira niki mekaga mundu ekuinuka enyitiriire muringa uigana hindi gukiire muciari gwatuika ucio niwe mwana uria favorite no ndoragia atiriri mundu uyu ri niki ekaga aciari gufuatirira ona ciana ciao niki ciekaga nigetha ukamenya atiriri maundu maya enamo ri you know nigetha ndukae kurathimithagia mwana ati Ngai ararothima wira wa moko haria ciauma cirocoka nyingi na morio ni bari ya thendekia na guku no kuhagurwo arahagurwo reke ngwire na andu acio namenya ni maheagwo mbeca nyingi muno nginya ni madonors na maundu maria mangi kwina organization cirabandi ikundi icio nikio urona nginya mabururi ta America magiuka guku ku influence agenda teyo nigetha hetukio ndenda kuga atiriri gutire kindu kiega ta kuhuthira kindu wira-ini wakio ko marathiire buti icio mathiaga gukunura ri those are exit points icio ti entry point wira wa nyujuri ucio mundu maraugire number 1 ni kuhura ndore number 2 ni guthie bata alright number 3 ni guikara thi hatire wira ungi nyamu yokoragwo naguo those 3 things maundu macio mangi ni waganu na mundurume reke ngwire waganu uingihite o ati tureka maundu nginya nyamu itekaga ndukona nyamu igicokere ngithutha na haria haraihu ene ngithie ni kunungira neka igwe iyo tio raini ikeherera yamwe ikeherera kuo ndenda kuga atiriri uhoro wa ikundi icio ni undu ona ta bururi tubati gukorwo na musimamo mukari nigetha tutikahingure murango tukaremwo ni kuhinga tukaga generation tondu andu manjia kunyitana mundurume na mundurume gutikoragwo na procreation Ngai akiumba thiri ta imagine ginya no the Noah's Ark yetagwo atia na Gikuyu Thafina tamenya ginya Thafina Ngai ahakikishire ingira ya njamba na ya mutumia ndigathi kwagana ya njamba na ya mutumia Thafina niguo ciaingirire ni kuga atiriri Ngai he mathabu ekaga tondu ni aranina indo iria ingi ciothe cigutigwo na kuunja ni a save generation oya nyamu
aingĩria ya njamba na mũtumia rĩu andũ aya marenda kũingĩra mũndũrũme na mũndũrũme nĩkĩ gĩgũciarwo thĩinĩ wa union ĩyo tabia mbaya. Okay, thank you. Tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu ro twandite hamwe na ithuĩ nĩ twambĩrĩria tabara ya kwĩbanga nĩ njũĩ nĩ twambĩrĩria wega nĩgetha tũkorwo tũkĩaria maũndũ marĩa marakorwo magĩtũhutia na njĩra ĩmwe kana kahinda-inĩ gaka marĩa marahutia mũthuri wa matukũ-inĩ maya na ngwĩraga hingo ciothe kĩmenyi mwe ndatũraga nĩ tũkwenda kwandi hamwe ithuĩ tũikarĩte ona niĩ njikarĩte nĩ ndirĩ mũũgĩ gũkĩra andũ arĩa angĩ kana yothe ithuĩ tũkĩte haha nĩgetha tũhĩganie nĩgetha tũnganĩre ũũgĩ Wewe haweno ndongenda gutwarĩria twandĩkĩre ũngĩthĩinĩ wa Kameme TV Kenya fan page ya Kameme TV Kenya na Facebook ũngĩthi Ngoge Karanja MC mama wa mũrĩo hau nĩ ũgũthiĩ ũngĩthi thĩinĩ wa YouTube na Twitter na Instagram kũrĩa kũngĩ guothe nĩ Kameme TV Kenya ikara ũgĩtwaragĩria no twandĩkĩre ndũmĩrĩri nguka tukĩra 21182 nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria na njĩra njega ũndũ ũngĩenda twarĩrie haha nĩgetha gũtigĩra maũndũ mothe nĩ makinyanĩra no nĩ wega ngũrikania atĩrĩrĩ tutandamba guthie break kwina mundu guka kuhe mbeca we hau na okorwo wina thina wa kimuhuko umuthi ndenda gukunengera mbeca na gukuhe mbeca nigetha wikare wina cio urabatara gwikora undu muthu tu we thimu yaku we thimu yaku thiko M-Pesa wathi ku M-Pesa wathi gwa paybill kwandika 5703131 account ribikire jaza wikire ciringi 29 warikia gwika uguo wikare ukigeragia o ringi we hau wina thina wa kimuhuko ndenda kwandira rita riri nigetha ngithie break njoke ngunengere mbeca ukuya thimu yaku thiko M-Pesa wathi M-Pesa wathi gwa paybill wandike 5703131 account rimikire jaza wekere ciringi 29 tu warikia uguo wikire okay o ruragiri maita maingi muno gwina munyaka wa kwihotanira na ngicokerie kwina mundu guhe ngiri igana rimwe no ngide muhe ngiri 300 nigetha gutigira maundu mothe ni mathi na mbe ukorwo makigacira twagucokerie ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe na ithuĩ na tabara ya kwĩbanga no tũkwihoya bitikiri twambe twikiriro hanini tu ni tũgucokereria tuthie na mbere na kwĩbanga. Kameme TV. Education is changing for the better. Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of homework, when they walked around class just to ensure they connect with the students, when not coming to class meant missing lessons, or when they worked extra hours, usually late in the night, to ensure all students understood. Introducing the Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanira nginyagia maita ngiri 5 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigana wa beti yaku kuma 50 tu wihotanira nginyagia maita ngiri 5 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Mlilia tukawasikia, tunawapa fursa ya kufuata EPL ana kwa ana. Pata kuwa wa kwanza kusikia bao, kusikia relegation, kusikia wapi kuwekelea. EPL commentary only on Radio Milele kwa hisani ya BBC Ulimwengu wa Soka. Washa milele, fika kilele. So bright for his country, so bright for his club. Karibu sana. Are you ready? I'm here for the tea, honey. Yes. Nibembeleze. Watu wanasemanga nimemkalia. Na ni ukweli nimemkalia na matako zangu mbili. Sawa? Ebu wakisha kibiriti. I don't give a Neither do I.
Bado usiniite punda, punda ni wewe. Kwanyu murairie atia? Turairie thayo, gutire wasiwasi. Gwitũ tũraire tũkĩigua mbuna kũu barabara. Nĩkĩ kĩmũhinyĩrĩirie mũno na kĩhonia gĩakĩo nĩkĩ? Atu nĩo kinyire 200. Kwĩ kũndũ kũmomborirwo marendia cia ene kuo. Andĩki aitũ marĩ cemba ituri-inĩ ciothe cia bũrũri nĩguo gũkũhe mweke wa kwĩyario na kũheana kĩhonia kĩa mathĩna manyu. Kaunti ya Murang'a North bĩna rũhuho. Cemania naniĩ Wambui wa Mwangi ngĩkũhe ndeto cararũkũ kuma Maĩcania nginya Mũgono gũkũ Metuni. Kaunti ya Naikuru tuthio na mbere na kunyitanĩra haha Ndurumeni. Na kuma gũkũ kaunti ya Nyĩrĩ ũrĩnyitanagĩra naniĩ Wahu wa Ngũgĩ. Na kuo kaunti namba 20 kaunti ya Kirinyaga niĩ Wainaina wa Kĩarie tũrĩkoragwo tũkĩnyitanĩra nawe mwĩroreri wa Kameme TV. Nyitanagĩra na ithuĩ o mũthenya wa Jumatatũ o nginyagia wa Gatano tũkiururia kwenjera ona kumbũria marĩa marahanĩka. Tũrarĩmwo nĩ kũrĩma nĩ tondũ wa fertilizer. Tabarĩra-inĩ ya Ndurumeni matũũra-inĩ thaa 6 cia mũthenya nginyagia thaa 7 o kiumia. Nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Thank you, tukagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga. Nĩtũkenaga mũno hingo ciothe nĩ tondũ ũrĩa wĩikaraga hamwe na ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere tũkĩarĩrĩria maũndũ marĩa maratũhutia na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Ngagucokeria ngatho cia mwanya mũno. Kwĩna mũndũ ũngĩ tũgĩcokeria, kwĩna mũndũ ngũhe mbeca nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ hwainĩ wake nĩ watuĩka wa gũkorwo kĩgacĩra. Na rĩu ũguo nĩguo ngwenda gwĩka, na ngũhe mbeca mũndũ wĩtĩkĩrie kuoya thimũ yake na Kenya nĩrĩanĩra rĩa mũthia nĩgetha aheane mbeca. Ũrabatara kuoya thimũ yaku ũthiĩ kwa M-Pesa, wathiĩ kwa M-Pesa ũthiĩ gwa Paybill, wathiĩ gwa Paybill ũkwandĩka 5703131 account rĩmwe wĩkĩre jaza, wĩkĩre ciringi 99. Warĩkia ũguo wetere ngũnengere mbeca. Wĩ hau nĩgetha ngũnengere mbeca. Mũhotani witũ nĩwe wĩ hau wĩtagwo Regina Gacheri. Regina. Okay. Regina wĩ mwega? Kwega biũ. Wĩ mwena ũrĩkũ wa bũrũri witũ wa Kenya? Ndĩ mwena wa Kawangware. Gũkũ Kawangware. Ndagwĩta nĩ tondũ nĩũkũingĩrĩte thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩtagwo jaza. Rĩu hena tũbeca ndanengerwo ngũnengererie ĩ. Twahota gũgũteithĩrĩria hĩndĩ ĩno ya mahanda. Haya. Ciringi 100,000. Ateke. 100,000. Wow. Great. Well, thank you muno. Thank you nĩ tondũ wa gũkorwo wĩikarĩte mĩtambo-inĩ na tũgacokia ngatho cia mwanya. Aya, ndakena ma mũrathimo muno. Thank you, congratulations. Thank you again. Asante, thank you. Ciatagwo Regina Gacheri nĩ mũhotani witũ wa ciringi ĩngĩ na ĩngĩ, ciringi 100,000. Nĩwe mũhotani witũ wa mbere. Noguo tikuga ndani na mbeca, ndĩna ngiri 100,000, ndĩna ngiri 300 maita merĩ, na ndĩna ciringi 500,000. Wĩ hau na no ũkorwo rĩngĩ wĩthĩ kĩmũhuko, ngũheana mbeca o ndoreire ngĩheanaga mbeca. Ũrabatara gwĩkora ũndũ mũhũthũ tu, oe thimũ yaku ũthiĩ kwa M-Pesa, wathiĩ kwa M-Pesa ũthiĩ gwa Paybill, wathiĩ gwa Paybill wandĩke 5703131 account rĩmwe wĩkĩre jaza, wĩkĩre ciringi 99. Warĩkia wĩkĩra ciringi 99 wetere ngũnengere mbeca. O rĩngĩ ũrabatara gwĩkora ũndũ mũhũthũ tu, woe thimũ yaku ũthiĩ kwa M-Pesa, wathiĩ kwa M-Pesa ũthiĩ gwa Paybill, wathiĩ gwa Paybill wandĩke 5703131 account rĩmwe wĩkĩre jaza, wĩkĩre ciringi 99. Warĩkia gwĩka ũguo wetere ngũnengere mbeca ciaku 300,000 thutha wa kahinda gatarĩ kũnene. Ikara ũkĩgeria ũkĩgeregia na ũrathiĩ ũkĩgeragia no gwĩna meke mĩingĩ mũno ya kwĩhotana ku. Kwĩna mũndũ ngũhe mbeca thutha wa kahinda gatarĩ kũnene mũno. Hena mũndũ wĩtagwo Peaches Ami Junior na tũthikĩrĩria mũno tũgacokia ngatho. Dolphin wa J wa Shuka, thank you nĩ gũkorwo wĩroreire mĩtambo na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Na arĩa othe maratwandĩkĩra kũrĩa gwa Kameme TV Kenya nĩ ngwenda gũtambũra andũ maigana ũna arĩa maratũmenyithia me mĩtambo-inĩ nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ wakorwo ũgĩtwamũkĩra na njĩra njega. Nĩtũkwenda kwĩthoma woni waku ũgĩthiĩ na mbere ũkorwo ũgĩtwarĩria. Mũndũ wĩtagwo Erastus Mũnene mwene Rĩmuru mĩtambo-inĩ mũno. Ngona wĩtagwo Margaret Kĩbũa, thank you. Mũndũ wĩtagwo The Daniels
thank you nikuikete mitambo-ini. Princess Shikoshi, thank you. Murutagwo Samaru wa Shira akigena tuthikirie muno kuuma mwena wa Kahwa West akaiga mitambo-ini muno na akiga I'm in love with the show, thank you. Na tugacokia ngatho cia mwanya muno na maraturira hwaini umuthi. No guthi ngithoma message yaku Pati wa Moasco, thank you. Sophia Wanjiru akaiga mitambo-ini muno na tugacokia ngatho cia mwanya muno kuikete mitambo-ini na tugakena muno ni tondu twanita mwena ithiu. Mundiga tune to listen the wise counsel from these three wise men kuma kwibangeta gukamau ekura mwena wa Kirinyaga na tugacokia ngatho cia mwanya muno othe maraturira tugacokia ngatho cia mwanya muno. Ni gukorwo atu point ni kwera guthi kwi pastor Ben wa Megate gude morio kiuria kire twi season ira kuratuika ati arumene maretikira ni marakomania na arume hi we no igwete ndeto icio mundu wa Ngai ri cie kuona ti ati ni uhoro wa hitho na uhoro wa ma ni ati arume kiria maragira thende ndiwe niki maragira tondu gitumi kiria giatumire Ngai ombe thende ni cia mawira macio nju oiga ni guthuria ni gupupu na guikara thi maundu macio mangi mothe ni waga ni mukirunjano na I can tell you kiugo kia Ngai kiuga thiini wa ibuku ria Leviticus Ngai erire Musa akimwira hindi ria mundu murume ageciria gukoma na mundu murume ungi toria mundu murume agire ni gukoma na mundu muka mundu ucio akahurwo na mahiga oragwo riu andu acio ni tondu wa gukorwo andu mena meciria mathuku ni marona matige njira iria ya nduire. In fact andu matimenyaga rwimbo rwihoro-ine gwa tiriri ati hindi imwe Israeli gukigia na ng'aragu hindi imwe Israeli meweru-ini gukigia na ng'aragu ya githemba na ndiari ya nguo kana ya irio yari ng'aragu iria ya nduire. Ng'aragu ya nduire niki? Ng'aragu ya nduire kayo yari mukurino ayo rera kayo era kayo di ng'aragu ya nduire ri na Reverend Isaac ni aturoreire wakuria KAG makogeni ni aroiga ni arakenio ni ithio na koiga thi Sadi na igongona no ni ndamwira tutanoka igongona riake Sadi ria kumuririkana ni wega ikaria kiririkanaga ati arume ni mathukite muno marathukia njikariro cia andu aria angi mundu agakunurwo na guku thutha agathiaga ta mundu murwaru murimu wiho moru muno uhana tari wa gicununu no ni tondu mundu rume ni enda gwitua ta mundu muka nugakoraga nginya mukinyirire mundu ucio arakinyekite moko na agacoka agethondeka nginya ndwara ucoka mundu ucio kona ni undu wa guikara etuite meciria-ini make ta mundu wanja mundu ucio nginya mikire yake ya maundu nginya akiaria araria kiyunaga ta mundu wanja no ni ndirenda kugo uhoro wa mundu murume riu ugithie gukoma ati ukomagwo nayo Ngai uguo tiguo mbite maundu Ngai umbite andu makaroranaga nigetha makoranagia how do you see me no ni nago kuthutha ni kiurona ni guku thutha ni kiurona na guku thutha ni exit ni gutire kindu kiega kiumaga na guku thutha for example ndogo ya ngari yumaga exhaust na guku thutha exhaust ini ogo ni ndogo ya chimney ri yumaga ithiite no riko riambagia na ha uguo andu ni matige guthondeka ati uhoro uyu ati ni mwega muno ni muru muno na ni urathoni na ni roho muru muno wa Saitani wa mundu murume riu na imagine ati mundu murume atekithira ni aranjiririria aragwita bi ajitage bi ati na twacemania ati akanikizia ndage kurenga rurimi rwakwa na kanua ucio ni uguruki muru muno kwaja agithiwa guka ona agiri kurengwo rurimi ru na kahiu guo ruika ata ikare atari gitumi ni tondu ni athukitie Ngai akanyara Ngai uria wombire na nikio Ngai ombire Adam na Hawa amombire mariri nigetha mateithanagie na in fact muteithia uria ombitwo ateithagie muteithia uria mombitwo ati muteithia maganiriirwo muteithagie ni Ngai onire mundu ni arerorera ng'ombe muno ringi yanyitwo ni muruki kana thegere kana njogu yanyitwo ni muruki ahaicirira ria ingi akiona na njamba ino ta ugakoma na nyamu cia githaka riu njamba ino ringi ni miombire muteithia maganiriirwo nake mateithanagie maninanagire ng'aragu ya nduire andu meciragia ati andu matire mamenya ng'aragu ya nduire niki ng'aragu ya nduire ti anda nikio marero atiriri na ndiari ya nguo kana ya irio yari ng'aragu ire ya nduire tondu haha niho tuire uturaga ni dry spell hana ni horo rutagwo na ni ho Ngai ombire indo iria citura mundu aturaga mundu kugerera mbere na mbere gutire mundu murume ungitura mwana kugerera na thutha kuu ni kwananga na guthukia Ngai na guthukia unduire na murume ucio no ngimurora ri sincerely speaking gutire hindi akoima maternity na ihu it will never work
ogo na mutumia to cio nake it will never work arathwa na kara kana thwa na irigu kana ngojeti what for na mitiku ira Ngai ombire na ti ya githaka ira Ngai aheire arume maikarage nayo nigetha makahunanagia ng'aragu ya nduire uhoro uyu gukohorerete. Thank you ndirwambia kwambatira ndirwambia kwambatira ni uhoro muru muno na taru Musa wa Ngai twinake na haria aranjiraga ati etho Musa wa Ngai ngamura Ngai ni witu ithuothe mena mtumeke aranjiragia atiriri ati riu ni raimagine ati ndi kanitha-ini ngenyitithania uhiki wa mundu murume na mundu murume ere imagine haya riu reke tu kwenda ndagitari hena rugano ndaigire vikino ni ngwenda kugayana na inyuĩ hwainĩ ũmũthĩ arume nĩ mathũkĩte mũno hena mũtumia ndahirwo rugano rwake mutumia ũcio nĩ ambĩtie kũgũra diaper na mutumia ũngĩ agĩtuĩka concerned kũrĩ we akĩrigwo atĩrĩ nĩkĩ mũtumia agũraga diaper no agũragĩra riu rugano ndaheo ri mutumia na tikenjuge nĩ ũranyandĩkire message riu tuika mũndũrũme wake nĩ aregire gũkomaga nake na mbere akomaga na thutha riu mutumia ũyũ nĩ akoretwo nĩ athũkirio njĩra ya kĩoro nĩ mũthuri ũyũ ne thĩinĩ wa kĩhiko. What is your take about that daktari? Wa mbere nĩ njuge nĩ ũcaitani kũinamũra kana gũkomania na mũndũrũme kana mũtumia njĩra-inĩ yake ya kĩoro ndika nĩ wamenya njĩra ya kĩoro ũrĩa ĩ magigi we nginya yaku we mwenyewe nginya ũkĩmĩthambia ũthambagio nginya ndũngĩra kũmĩrora ucio kwa iwe mundu ũngĩ ngoma ya mundu atirenda gũkoma atirenda nyingĩ ati kũhutahutie ati gwĩte mbĩ ati mũkomanie nayo gũtirĩ ũcaitani ũkĩrĩte ũcio no ngĩrora nginya medical no ũhoro wa ũndagĩtarĩ no ũrigitani toguo wagweta handũ hau andũ aingĩ mena mathĩna macio ma gũkorwo atĩ nĩ maragĩkĩrĩtagwo rectal prolapse nĩ maragĩa anal fissures nĩ maremwo nginya nĩ kũũmĩrĩria kĩoro kuma mũkwa wakora mũndũrũme ũtukũ akomete shiti kũguo kana macuka make nĩ emĩrĩire tondũ ndarĩ na mburĩki ũngĩ ona na gũkũbara ndio kahora tũgũthikĩrĩria mũno ndagĩtarĩ atĩ niĩ ndĩa ndakinya mũciĩ ndĩrĩa na gũkambe tondũ nĩ emĩrĩire any time aikaraga mũhutu tondũ ahingũrirwo na gũkũkio njĩra-inĩ ya ũngĩongora njĩra yake ketwo arũ ciothe cirorete na nja na ũngĩrora nginya muscle ciothe cirorete na nja mũndũ arona mũtura ũguo hĩndĩ ũrageria gũcokia na thĩinĩ wathũkia muscle icio ciothe na eventually ũrĩa wĩkaga nĩ gũtũma muscle cia gũkorwo cina grip kana ciregere kana cikue kana ciremwo kũruta wĩra wacio ũguo ũrĩa kũrĩthiaga kĩoro kana irio ciauma mũtura-inĩ cigĩthiĩ harĩa rectum-inĩ citirĩ na kĩndũ gĩa kũcihingĩrĩria cithiaga kĩoro gĩthiaga kiumĩte na nĩ ũhoro wĩ magigi atumia aingĩ maraheha mai kĩoro ũrĩrĩ-inĩ marakora athuri ao matihota gũkorwo na mburĩki na ũmenye kaingĩ athuri acio mathiĩ na mbere na gũkoma nao na njĩra-inĩ ya na gũkũ njĩra ya kĩoro nĩ magaga feelings cia ũndũrũme angĩkomania na mũtumia kana ona mũthuri akorigwo atĩ nĩkĩ njamba ĩno yakora ndahutia rĩ rĩngĩ ona nĩguo ta yaroga maĩ no ndĩ na feelings ndarĩ na ũndũ araigua tondũ nĩ amenyerire gũthiagwo nake na gũkũ thutha then ũmenye hormones cia mũndũrũme citokagwo thĩinĩ wa brains harĩ na pituitary glands na hypothalamus thĩinĩ wa part ya brains hau nĩ hormone ĩthondekagĩrwo ya mũndũrũme ĩgatũma kũrĩa testicle-inĩ yakwĩra ĩhĩ thondekere hormone ya testosterone ĩrĩa ĩtũmaga mũndũrũme arahũke kana agĩe na mandacũ no tondũ wa kũmenya gũkomagwo nake rĩ nĩ anjagĩria gũkũra hormone ya mũtumia ĩtagwo estrogen. Estrogen nĩ hormone ya mũtumia kana female sex hormones ĩrĩa ĩtũmaga mũndũrũme anjĩrie kũgĩa umama nginya akagĩa nginya mũcene wakora mũndũrũme agĩte kaũndũ ga ũtumia nginya nĩ arathiĩ ũguo nginya agĩtwekaga na agĩkuga oishe unajua yani nĩ atuĩkĩte nginya mũtumia akometwo nake akagĩa hormone ya mũtumia nginya akagĩa umama nginya mũcene ũkaigua na mũhahi wamũhe nginya ndeto ciaku ndangĩreka ciuga mĩhaha tondũ wa maũndũ marĩa amenyerete na nĩ ũndũ wa magigi mũno ndiĩkano ũcio ũrakũragia ũhoro wa gũthiĩ kĩoro kwĩ andũ makomanagia nginya na atumia ao ũkomete na rũmena ũkũnja ũgakoma nao njĩra ya kĩoro wacoka wathiĩ gwaku mũciĩ ukainamũra mũtumia waku kamwe mũtumia nĩ kuinamũra inamũrĩtwo nginya akagĩra diaper na nĩ kũmenyera athuria mamenyera nĩ ũraibu it's addiction nĩ ũndũ ũtangĩhota gũtiga ti aingĩ mahotaga gũtiga nĩ ona njiguagĩra tharĩ nĩ amainamũragwo ona ũyũ wa kũinamũra na ti mũno ĩ tondũ ndakĩra mathĩna maingĩ ũkĩona tiga no hakiri cigũgĩthũka ĩ no ũyũ ũrainamũrwo rĩ eciragia akaruta itina rĩngĩ kũ itina rĩtirĩ spare kũrĩa Kĩrĩnyaga road woka kwa beta gũtirĩ spare ya thende yaku wathũkia muscle ciaku ciatuĩka weak ũgũtũra wĩmĩagĩra ũgũtũra wĩ kĩgege ũgũtũra wĩ magigi thĩinĩ wa mũciĩ waku ona atumia nĩ mũmagĩrĩria maũndũ maingĩ atĩ mũtumia no mĩrie mũthuri ũremĩra ũrĩrĩ na ti kũrwara mũrwaru na wamũria mũndũ yakũra hĩndĩ ndiramenya nĩkĩ ndũtuĩrie mĩgendere ya mũthuri waku wamenya nĩ inamũragwo kana aicagwo na gũkũ njĩra ya kĩoro mũthuri ũcio agwo no ũkorwo
ndiye kana gurukirio ngui ario ni ngui ni to ni ngio iguga bakirio ngui mario ni ngui kana mathi kuria maguthie tondu mundu ucio ni mundu atandu athangika mundu ukoma na mundu kana ukomwo nake njaini ya kioro na nie ndamenya ati muno one ngecoka wa mboyo uguo ecirie ndi mwega ecirie ati ginya njira-ini ya kioro no njega na niguo mangai murigo wa mutumia uko we mwega andu itu na iguo maundu makorwo me mwega mwena uyu ungi kana matire magicama makiigue mundu akiigua tondu riri giki gituma wecirie mundu rume no agie murio njira-ini yake ya kioro na iguo atumia makiriega gukuma matwendete mundu urathie nake wakoma nake ginya kagia kana ugetwo baba ungi agetwo mami ko tangikena ni undu wa bata ati uhikitie mundu agakugira ciana ugetwo baba no ugetwo ginya ugathi ugetwo ginya aguka ni ugetwo no mundu rume tiga gutura kumiagira urire waku uri komanaga nake result iria kuhenjaga no kumira urire gugwikira maundu matari managi moru muno ni ndio igiguga ati tondu ko waiti na gucuha ni uto andu aya matura meme etagwo electro prolapse ndio wonaga munjuri wauma ndaigua tene atwa makagio na giciga ugacoka na thiini makagio na muiko muhiu ukamakio na muiko ugacoka na thiini etagwo electro prolapse eta medical condition ni thina moru muno uthia ugatumwo ugathi kwa ndagitari kaingi twikaga gutuma twikaga surgery na surgery ugacokeria mukwa nigetha munjuri utige kuma no menya ru jambe no ti kurora endwaru ne kaundu physical ni njira yake ya kioro ithukitio na aciari amwe na ciana ta icio itaya andu mabatara kuhoerwo tondu ino ti ngoma ya kawaida ino ti ngoma ya tugaga ati agatuika maandamano guku tamaria ndaiwaga mena ku muthenya ngawari ino ni andu mabatara mau ni maru meci andu mahoerwo tondu ginya thiini wa medical tutie tuhota go prove kana kumenya niki kingituma mundurume kana mutumia cirio kama na mutumia uri ungi kana mundurume akoma na mundurume uri ungi gutire kwamenyekana twiciragia no anga daimono no anga spirit njuru tondu ucio ti undu wa kawaida na nie ni nguthaitha andu aitu ni nguthaitha ruriri rwitu tuma kuragwo ni njohi tha ici riu turete kuragwo ni thende ici mangai tugucoka turore na kundu ucio rwitu rucio rwitu mundurume uria witu ratigarite aria maratigarite smart uri ratigarite acio ri marorete thende ni na iguo ndiragio ni maundu maya ndari handu heci gwetagwo ndikaretwo kamunya kana karunge ira yandikitwo epuka ulevi iyo niyo moto ya cukuru handu ndari hau ira yandikitwo karunge primary moto yao yandikitwo epuka ulevi ulevi tukinyitie hau uri ungi urageria kwepuka ulevi ri ino no jangiri ya muru na wenda itira ryayo ati agakome nake ni jigwa urucio ni jigwa magigi ni jigwa ginya tangi tuka face kona mu ndagitari abokude ni ndakaraga ni urucio agiohire muno ri ni kurakario ni urucio ni uru muru muno ino ndagitari ona dikana hi ni tuganite na rumemeho guku ni arathondeka ndwara ni arathondeka njuiri ugu na kana kona twana twa matuku ma turekirwo kamoho ko haha ugathondekwo do you think that onore twarera ciana citu kwina undu turathi tugicituaga atumia muno gukira thuri ura gwatuika mundurume ni kuhunyuka na kuona thina kugera maundu ta mau no njuge maundu no maragithi macenjetie na ni ugukora riu nginya thuri na magithia manicure icio na pedicure no ukona mithingi iria turekirira nginya ciana citu mithingi ni mithingi irabatara kurorwo muno tondu mandiko maugaga ati urere mwana waku na njira iria ciagirire na ona agimara ndakehera njira-ini icio riu ni urakora muciari ni anjia kumenyeria mwana tumaundu na kaingi njuge ati mwana especially uria ndagitari ekugite angirerwo kaingi atari na father figure na to a father a responsible father tondu makiri okuwa wanaume me guku marahiuria mibuto na gutiri undu mahana deadbeat mareto deadbeat fathers ungikona mwana uyu akura akiona nyina agikira midira mwana ucio no agathia citure midira nikio rona thiko ici mwanake gukona midira is not a big issue thiko ici mwanake gucina njuiri is not an issue kana gwikira njuiri chemical it's something that ni undu ukoretwo wa kawaida thiko ici arume ndwara ni mathondekire ya makinyete handu ukona can you imagine Ngugi mundurume as we speak ni ugukora nginya akigeria gwikira nguo cia mutumia amwe ni comedy tau good na tigutinye ndagutinya ni gwenda ona hutie kaundu ati ona arume thiku ici nigetha ati comedy yaku irie no nginya ukorwo wi mama ati ni urageria gwitua mutumia nigetha ringi wanibia but kaingi ungirora na andu acio mareka maundu macio mundu tocio wajia he kindu twitaga na ndagitari no ari uhoro ucio thiini wa brain ya mundu psychology ni he kindu gitagwo brain
brain pruning. Brain nĩ thiaga through a process ya pruning. Nigetha kĩrĩa ũtarahũthĩra rĩ gĩkeherio. Gĩgathiĩ energy ĩgathiĩ gũ strengthen kĩrĩa ũrahũthĩra. Koguo ũngĩkorwo wĩ mũndũrũme na hena maũndũ ma ũndũrũme ũtarahũthĩra nĩ maprunagwo makeherio. Meherio rĩ mathiaga harĩ kĩrĩa ũrahũthĩra nĩgetha gĩgatuĩka strong. Tondũ ũngĩprune mũtĩ ũkarenga mathangũ mamwe nĩgetha kĩrĩa gĩatigara gĩkũre gĩ strong. Rĩu ũrakora atĩrĩrĩ, angĩkorwo ũndũrũme ũrĩa no wambire kweherio rĩ, ũtumia nĩguo ũkamaga wĩ strong. Ũkona kana kau rĩ gagĩkũra rĩ kena ũtumia mũingĩ mũno, kena ũirĩtu mũingĩ mũno, nĩ karageria nginya kwaria, gatirenda nginya ndũgũ ya tũhĩ, karenda gũtinda na irĩtu. Nĩ ũrĩa karerirwo, kana kairĩtu kangĩ nako nĩ ũrĩa karerirwo, karenda gũtinda na ihĩ. Na ũgacoka ũkona Ngũgĩ, mwana ũcio akũra nĩ agakinya handũ nginya ũmũthethũkagĩre kũhikania kana kũhika. Harĩ mũndũ ũmwe twaragia nake ngĩgeria o gũkinyĩra ũhoro ũyũ wa lesbians na kĩ. Na akĩnjĩra atĩ andũ aingĩ maraingĩra maũndũ-inĩ macio atĩ nĩ ũndũ wa avoid heartbreaks. Atĩ rĩngĩ mũirĩtu akagerera heartbreaks, agakorwo na kijana ĩgathiĩ ĩkamũ heartbreak, akanyitana na ũngĩ akamũ heartbreak, atĩ rĩu we akauga tondũ ndarenda heartbreaks akanyitana na dada mwenzake. No ona hau research yugĩte there are heartbreaks also. Tondũ nĩ ũgũkora nginya andũ maroragana, kayana kĩarĩa maroraganaga na gũkũ Eldoret karĩ kĩ maroranagia. Marorania atĩrĩrĩ atĩ ũyũ nĩonekana mũndũ ũngĩ, mũndũrũme ũngĩ. Yes. Nĩonekana mũndũrũme ũngĩ, koguo ona mena ũiru. Koguo hatirĩ solution ĩho ya mũndũrũme gũkomania na mũndũrũme ũrĩa ũngĩ. Rĩu turauga atĩrĩrĩ haha kũrera ciana citũ, rekei oko mwana nĩ wa kahĩĩ, reke arerwo na njĩra iria cireraga kahĩĩ. Oko mwana nĩ wa mũirĩtu, reke arerwo ta mũirĩtu. And if you are a mother, na njarĩrie mũno atumia arĩa matuĩkĩte leaders of their families, tondũ kũrĩ single mothers twĩ nao na kũrĩ ona married na maithe mao matirĩ ho. Ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, angĩkorwo Ngai nĩ akũrathimĩire a boy child, ta mũrere ta mũndũrũme, ũcoke ngũthaithe ngwĩre atĩrĩrĩ, ũcoke ũmwethere kana nĩ mamawe, kana nĩ gukawe, kana no ũmwethere a father figure. Nigetha mwanake ũcio akũrĩ akĩiguaga thauti ya mũndũrũme, akũrĩ akĩiguaga instruction, akorwo mũndũ ũngĩhota kũ receive instruction, tondũ ciana imwe cia ici rĩ ona ndũngĩciĩra ũndũ. You cannot advise them. Tondũ makũrire moe gwĩtawara. Ona ũngĩthi kũmũkania ũndũ ndangĩkũigua. Ndangĩkũigua. Koguo rĩ, rekei tũrere ciana citũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Okorwo wĩ mũthuri na nĩ ũramenya you are a single dad, you are a single father, tondũ nĩ makĩrĩ okuo, na wĩna mwana wa mũirĩtu, ta mwethere ona okorwo nĩ tatawe agathiĩ akamũhe akĩrĩra. Mũndũ ũkũmuonia, reke njĩre fathers, it is the role of a father to call his boy into maturity kana into manhood. Mũthuri nĩwe ũinitiataga mwana wake wa kahĩĩ harĩ ũthuri kana harĩ ũgima. Mũtumia kana mũciari wa mũtumia nĩwe ũinitiataga mwana wake wa mũirĩtu harĩ ũtumia. Tondũ we nĩwe onaga ta mũtumia, koguo angĩkorwo nĩ kwĩbehave ta mũtumia arĩkaga ũrĩa arĩonaga ũgĩka. Tugaga monkey see, monkey do. Hena mũndũ no ndarathoma comments atĩrĩrĩ, arũme nĩ matige kwĩhaka rangi ũcio nĩ umama, matige kwĩhaka ndwara. No tũmĩtugo tũcokete kwĩyumĩria na no menye kwambĩrĩria na andũ gũtũra njuĩrĩ na arũme kũrama njuĩrĩ, ũndũ ũcio ũkĩte ũkũrĩte. Rĩu kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, ũndũrũme ũyũ tũraria ũhoro wagu, ũndũrũme nĩ kĩ? Being a man. Tondũ nĩkĩ tũrafight, tondũ ũguo Joe Wisdom araiga atĩrĩrĩ, ũndũrũme nĩguo ũrĩte ũgathiĩ ũkĩte, ũndũrũme ũyũ nĩ kĩ Pastor Ben? Ũndũrũme nĩ kĩrĩa kĩombirwo nĩ Ngai kĩrĩ mũndũ mũrũme. Ngai omba kĩrĩ mũndũ mũrũme, andũ arĩa marenda gũgĩthũkia nĩ arĩa marenda gũgĩtua na gũgĩthondeka ta mũndũ mũka. Na mũndũ mũrũme rĩ nĩ abatiĩ kuonekana ewe ũrĩa agĩrĩire nĩ gũikara mũndũ mũrũme. Na njuge ũũ, mũndũ wa Ngai, mũndũ gwĩtwo Ngũgĩ witũ, mũndũ mũrũme nĩ abatiĩ gũikaraga na mĩtugo ya mũndũ mũrũme. Tarĩu rĩ, side ĩrĩa yarĩ kuo mbere biũ ya kuonania mũndũ nĩ akomagwo nake na thutha rĩ, yarĩ nyamũ icio. Icio nĩcio ciekĩragwo.
na hari uria ciekiragwo ikamanisha ni akomagwo nake na ni akomaga na ucio ungi makiuma hau riu makiambiriria guthondeka njuiri makiuma hau nginya makioya ndirarorire ndirona ati it is almost ndirarikana kana ni back 1960 something niguo fendera ya Rainbow yareizirwo ya kuonania ati iyo niyo fendera ya Ngeici ndindo imagine uhoro ucio ambiririe na Rainbow ri marangi ma Rainbow ri Ngai ekirire mukunga mbura uguo hindi ria aninite thi na mai akiuga ati ria muico ndakanina andu ringi na mai akamanina na mwaki riu ndu andu meciagia ati ni kiguta giki gitagoka gikuo ni giguka na gikuya andu muno tondu waganure andu menagu in fact na kure andu magikuo ni kiguo me maundu-ini macio magathi magakirikiria na kuu mbere bonyitirira uguo turagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twonete mwene thini wa tabara ya kwibanga tukwiraga twaragia maundu maria maritu matangigwo makeririo kuria kungi njira imwe ya guteithĩrĩria nigetha ukorwo ukimenya uria kurathii na mbere na tugacokia ngatho cia mwanya muno ni tondu twanite hamwe na ithu thini wa tabara ya kwibanga na tugagucokeria ngatho cia mwanya muno ningwirite kwina mundu nguhe mbeca thutha wa kahinda gatari kunene chamu kwina mundu nguhe mbeca thutha wa kahinda gatari kunene ndimuhe ciringi 300,000 we hau uguo na wina thina wa kimuhuko we niwe turetha nigetha ngunengere mbeca ciaku nigetha wikare winacio na ndirakuona mundu tagwo George Batia niwe motani witu wa mbere George we mwega kwega biyo we mwena uri kwa bũrũri witu wa Kenya ni mwena wa Ngigĩ guku wa Ngigĩ ndagwita ni tondu nikuigite thiini wa kitaitano gitagwo Jazai ni tugeretie na ndina kamurigo gaku nderwo ngunengerei haria uri we iki ni nyike thaici mutumia kaye ku bado ndirainduka ni ndiminukire-ine okay riu ri nderwo ngunengere ciringi ingi na ingi ciringi 300,000 ngai ni ciakwa 300,000 ni ciaku wi nigetha wikara winacio nigetha omere mundu akirorera kwibanga ni ikagio mbere riu ri congratulations ngai ndiagikena muno na muthi na mbere na wira mutheru murutaga ira mutumia kuu ndugakore githeri nyumba iyo onanga no mathamire njabe njinuke thank you George Batia congratulations thank you muno ucio ni muhotani witu wa ciringi ingi na ingi ciringi 300,000 wi hau ndiraheana mbeca unjindoreire ukiuga ihi inyuĩ mũtiheana mbeca nĩ mĩnyonyo atĩ anga andũ acio mũkorwo mũmerĩte mũmahũrĩre thimũ we korwo wĩna ũhoro ũcio tigaga na ũhoro ũcio we wĩna wĩtĩkio ya thimũ yaku we thimũ yaku ũthi kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa ũthi gwa paybill wathi gwa paybill wandĩke 570 31 account wĩkĩre Jaza wĩkĩre ciringi 99 warĩkia wĩka ũguo wetere ngunengere mbeca gũtirĩ magic ĩho nĩ woe thimũ yaku ũthi kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa ũthi gwa paybill wandĩke 570 31 account wĩkĩre Jaza wĩkĩre ciringi 99 warĩkia wĩkĩra ciringi 99 wetere nĩ tondũ ngĩcoka ndĩ na 3,300 2,500 na 1,000 nigetha korwo gĩkũnengera tũgucokeria ngatho cia mwanya muno tũrathio tũkĩrikagira no nĩ gũkũhoya wĩtĩkĩre twambe tũikĩrĩrwo hanini tu nĩ tũgũcokereria tũthiĩ na mbere na kwĩbanga ũrerorera Kameme TV. Karibu sana. Are you ready? I'm here for the tea, honey. Yes. Nibembeleze. Watu wanasemanga nimemkalia. Na ni ukweli nimemkalia na matako zangu mbili. Sawa? Hebu wakisha kibiriti. I don't give a neither do I. Bado usiniita punda, punda ni wewe. To get news as it happens on your phone, subscribe to 20538 for only 6 shillings. Cheza kama wewe na cheza sita wihotanira nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6 ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wihotanire nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake thaka na uigiririki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB.
Karibu sana. Are you ready? I'm here for the tea, honey. Yes. Nibembeleze. Watu wanasema nimemkalia. Na ni ukweli nimemkalia na matako zangu mbili. Sawa? Hebu wakisha kibiriti. I don't give a neither do I. But usiniita punda, punda ni wewe. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya Zunyuizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Taika kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya. Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Hey. Kamama. Pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima. Alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabirenya kibisa. Aberu chwadi. Kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe, kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwa biriria muthenya wa kiumia ginya aramithi shihada thaa 4 cia utuko. Na rio muthenya wa Jumamothi ni shihada thaa 10 cia hwaini. Thank you so much. Tugagucokeria ngatho cia mwanya muno ni tondu uria twanite hamwe na ithi tuguthiite break ni tondu guku ni guthire na mbere ukorwo gugiakana kwina andu tukwenda kuhorahoria na tugakena muno tondu twanite hamwe thini wa tabara ya kwibanga ni tukenaga muno hingo ciothe. Ni gwenda ngurikania ati kwina mbeca ndiraheana ngiri magana mau na ngiri magana matano half a million kwina mundu nguhe mbeca na mundu turahe mbeca ni uratu ndirakwira thiri ya gukorwo ukihota na mbeca ici ni uikara ukigeragia nigetha ngunengere mbeca ciaku ngiri magana matano ndina half a million thutha wa kaida gatare kuri na kwina unginguhe ngiri magana matatu nigetha gutigira hwaini waku no wathaka no ko ndiraheana mbeca unjindoreire oya thimu yaku thiko M-Pesa wathiko M-Pesa uthi gwa paybill wandike 5703131 account rimwikire jaza wikire ciringi 99 warikie gwikira ciringi 99 wetere ngunengere mbeca uringira fatara kuya thimu yaku thiko M-Pesa wathiko M-Pesa uthi gwa paybill wandike 5703131 account rimwikire jaza wikire ciringi 99 wetere ngunengere mbeca oraikaro kigeragia no gwina meke mingi muno ya kwihotanira mbeca thutha wa kahinda gatari kuri negukorwo ngikwanira utuke muhotani munyere wa mitambo-ini muno muritagwo Simon Thoita, thank you. MC Majipia, thank you. Nikurekete mitambo-ini, thank you. Mundu witagwo Morin wa kuria gwitagwo Muranga, thank you. Tugacokia ngatho cia mwanya muno Martin wa Muranga Shatu, thank you. Pauline wa Muranga Hai, thank you. Mwangi wa Suwe mitambo-ini muno nyina wa wira wa Maembe Mukuyu Muranga mitambo-ini, thank you nyina wa wira. Muritagwo John Maina Moboi wa Bari ya Eso, thank you. Vaisa, thank you. Niko mitambo-ini gura wathika mitambo-ini muno jure wa jithatu, thank you. Engineer Jogu Githiria wa Home kuria Mombasa, thank you. Akaraja ni wa Githuni Joseph Mwathi Thuo vice chairman wa kuria Kihoya Paris, tukathokia ngatho cia mwanya muno. Hena muritagwo Mso wa Jam Paint, thank you. Na ario the maratuthikiriria tugacokia ngatho betu wa PMC kuria Kiharu, thank you. Na tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe na ithi no guthi ngitamburaga ndura maratwira nigetha gutigira maundu mothe ni makinyanira kiagutho kihanini tu thie page-ini ya Kameme TV na tutambura ndigana na marakorwo magitwirorera nigetha gutigira maundu mothe ni muritagwo Mama Charles, thank you. Teacher Johnson Gure, thank you. Jesus Bow, thank you. Dani sana etagwo Banis Wambui na rothe maratwirorera tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe thini na tabara ya kwibanga na tugakena muno tugithi na mbere ko tukibanga nigetha gutigira maundu mothe ni matuika magukorwo magikinyanira na tugakena muno tondu twanite hamwe na thini na mbere gutwaria kwa tukira Kameme TV Kenya ni fan page ya Facebook no twandikire ndumiri nguhe kwa tukira 21182 no thini wa fan page to Ngugi Karanja MC na mama wambo na tugacokia ngatho
cia mwanya muno tondu rokoretwo hamwe na ithu. Hena mundu ngenda gutambura? No nyende gutambura shirika kanitha wa Full Gospel kuria Mairo 10 Bahati. Matongoretio ni Reverend wao witagwo Reverend John Maina Kimani. Na mundu gwitwo Tony Gatembe wa haria Superb Car Wash haria Mairo 10. Wakiririkana Gatembe ni akiugite ni ari na ihoya na wa Mandacio ndirona ta kuire undu ucio no ritu no gutikiri undu joke gitambure my uncle witagwo Karanja wa Njuru haria macinari na ni shabiki munene muno witu na ni atwirораgira Ngai akurathime muno uncle na mundu gwitagwo Robert Muriuki kana ithe wa Ndiki haria Girigiri. Thank you. Handu hetagwo Shalom Hardware. Okay, thank you. Niagaithike. Andu eri ikore gutambura mundu reto ni my cousin etagwo John kana driver ekuria mwena wa Kwambira rimuru Kwambira na mundu gwitwo Sylvia Mwangi ekuria witeithie. On top of that no nyende gwitambura Karis Peterson wa Jubilee Insurance na njoke riu ningito gitambura mundu gwitwo Waise Jagua na mundu gwitwo Overseer MC ucio ni my cousin nake ekuria mwena wa Thika. Thank you. Asante sana. Acio neri. Ikara mundu ngenda kuhutia. Aingi matiendaga kundu mangai thitori meciagia atiriri urari horo wa Mandacio ati ingira ndagitari bakuga na kudahira dawa cia Mandacio wi no riu okay hena ndagitari tagwo Dr. Caro Mwai na muthuru wake tagwo Wang'ang'a na Njoki witu my sister tagwo Njoki tumita Njoki witu na nja nimugeithie muno ni ndio ingi menda ngeithanie muno matikatuike ni mausana muno na Mandacio no bamenye Mandacio no ndeka ya mucio turirigiriria no Mandacio ona kuringana na Mandacio no ni mo mundurume na ikore na kindu mundurume athurite ni kurumithania na ciiga cia exactly ciiga kana nyina na kutia mundurume hi tatutariria atiriri nete nigetha tuhote guikara twina Mandacio mega tugo twina hinya ri turabatara gwika ate nigetha mundu akihote kuruta wira uria Ngai amwihokeire. Kindu kia mbere ni kwamba ku understand Mandacio mega ni mariku tondu kiamba guthondeka kindu taramenya niki urathondeka Mandacio nginya mutumia ni Mandacio na mutumia na muthuni ari Mandacio eri mari Mandacio citagwo libido na githungu no riu gukire mundurume ni agia mautingiaru matiganite no gya no tingiaru akurikagia na ihenya tumita premature kana early ejaculations ni kuri gitagwo erectile dysfunction kana ED ni gitagwo ni gutariria ni hari gitagwo libido na ni gitagwo venous leakage tukambiria ni ya mbere to be ineo premature ejaculation ni andu aria makoretwo iro ni ngari ni yakura ha town haria utisi ni achocho iro ni nganya niki ikinya haria about ya stadium ri iyo gacukithia thi hau ni akagwa ndu ndungi na gakoma ucio ni wa mbere wa kurikia na ihenya na mundume na mbemwe no ucio wa gucukithia barabara na kiria gituma muno andu mage premature ejaculations ni kiretwo masturbation ni mwe ya effect cia masturbation andu aria menyita migwate utumira thaburi na ngimatumagira maguta uria natwe masturbation ni we no wagadu ucio ni wongerete nginya bathi ni urakira andu magika uguo online ya bathi ni na mundume ungi ararugamirie tukutuku handu aramba gwika ati Nikalo rwakoreta clip ko kara muonire ni kamite gwikama akawore roho roho hamuma ahinyite kathimbo kako koyo kuhinya no icire roho hamuma na ni waganu wa gwikamira njira-ini au wewe ndio ukakwariria horo iyo ni effect ya masturbation imwe na ya keri ni yoda gwitaitwo ED erectile dysfunction and how no arume ingi maikoragwo tukoraga andu ingi magire macukari pressure ngime na arthritis mena iroda cianda kuna depression kuna stress aingi mare magwo ni kuri to that occasion kana kuremwo ni kurugama na aria makurugama akaroko sluggish kana atari na firm erection githurano kwa gutikika na njira njega tondu matiragia na ki na njira njega tondu macukari macio na pressure na hormone ya mundu twabita testosterone ucoka na thi ucio ngi nake ucio ndakwetagwo venous leakage. Venous leakage ni kuga the veins have leaked. Mundurume nigetha ukorwo we firm no hote ku maintain that erection no ginya ukorwo na supply ya thakame ya kuigana no ginya thakame etuike eholdwo thini wa cell deo kahinda karia kagirire igihora ndikana no igwa jambe ko he onda ndetete muhiki kuma Nyeri onda amwitiye Kaubai oka tura nyumba ya 10,000 o rire ndirathie kuhura ho ndire machine irahora na niwetire mundu kuma kora ihu ni nyumba ya goro kuguo ti guconorithio ni ngoma ngoma ndi murimu achamerika kora ihu mwana guconorithio ngoma no ecirie kwigathiriria nawe uthi haria tiatia weka tikurikia warikia na tiki machine ihore yenyewe itagwo venous leakage onayo bado no effect ya masturbation to ndio ureka masturbation no ebu imagine uratumira guoko kwaku kwina grip
afu agene tuli maga takora witwa ajo ituli mawaru na kule machinery kwa wisdom uwo moko baitu ni rafu muno ugishoka utugie kiga gyaku guoko ku ote atari hakia tu maguta Kenya oge kidogo weke masturbation uthukagia muscles na veins na nerves ugo ndohotaga ku hold erection ndohotaga kwigiriria kurikia na ihenya ugo kora mundu ucio ndagitari ni njonokaga muno niki ingigera tu harĩa ndamenya ndimenya nginya ngirikia njigua ta ndarikia tu na ngakoma ugia kwira ni ndagitari njigua ndigathite wega no ngingera harĩa machine ikahora wenyewe na ndigota wikora atia na atia no ndi woike goragwo ndi sawa no ni nda o muhikioka thina ukagia kwi makwiraga ni ndagitari tamenya ni ndi muci ndihotaga ona atia no ingithie kameshika na nja ni njigua ngi perform wega no the home ground they very poor kameshika na nja ange perform ni kina kiga no kiria ni mentality ni horo weja ni excitement ona ando igi wona ona atumia igi wona magithie nja mathia nja tondu athire mbere aikorana na jamba iturite fantasizete nake kana imwiciritie muno igithie ikirima ifuti igikuvia muci ucio je ahu no me jamba icio ikiuganithia na igio ginya muri agiragete kwa beta ko ya testo plus nigetha agathera njira njega agathi akarumia kawerega kwa pastor Ben kana hete katiconorithagia mundu kaure kwa oko jambe ngigwa no mundu atwaragira ona kani ahutherire ira njira kani ahutherire gatia mutwarire ugu urungu riu hende mundu ucio athie ku a perform ria mbere tondu excitement ri mutumia uria ageciria agade muthuru wakwa tahotaga tondu ani arahotire no ndaramenya jambe ria given a chance ati iregro mutumia ucio na jambe thiku ithatu akuhota ria mbere muthenya wa mbere ito yaku ni kugathite wega kurite nginya kama zoezi muthenya wa keri athikaria kawaida kamwe muthenya ucio wa gatatu ari mu nginya kamwe tondu mundurume uria thondeketwo ni ari feel good hormone iria tumaga mundu aigue kiundu kirabururuka kiundu kiega kiundu kiatuma nginya mundu abounce ndikarona mundu aumite gym uria thiaga tondu wa hormone ni yabatirire uguo igua nginya uhuana ndugu ya jamba uria mundu athiaga ukinyita ukinya tongihura andu no ni thiku icio cia mbere hindi hormone yaku ikire iguru no wathi wamenya na mundu uria akora ni acoka thi kana ni stabilize aiko ati na wendo kana attachment reke ngwire mutigo ikara mundu ucio kahinda kanene mufikaga no fiki thiku cia mbere igiri kana ithatu no ndugo ikara mundu ucio ufiki maita maingi thiku nyingi no kora mundu akwate ni ndathie mechi ya na njari ni njigua ta ndirathie wega ni njigua ta ndirabanga wira wega ona mutumia yakwira ni tira muthuru wakwa ni ndio ndakinya o gasimu ni ndio da squat no hena jamba ya nduthi ya nguthukire rimwe na haria gatuthi gakihura pwa kuigua mai ma minjuka itondu ni aigua excitement iria no ti undu angota go sustain kahinda kanene uguo ni kaundu ga ora go fantasize no cio ngi ni horo wa excitement kuigua no atuga excited na na hane igera mundu aikoe mutumia ihore kana muthuri wi hau na nduru wathie njeru kanagerie wageria ri ukwikira meciria na expectations ciguru muno tondu wa haria wa teremiro muthenya wa guteremwo wega ugutura wethaga kuigua uguo uguo ritha mundu mweru o muthenya agathia akahota athia kerega gatatu akaremwo ugetha ungi akahota tirifu ya mbere muthenya wa mbere mwamenyana nake akaremwo uguo gutura wangangaga ugethaga kuhutio haria wekire atia haria wakinyire na niguo kora andu ingi matumira nyamu citagwo sex toys ni njira cia gwikenia badala kwi mutumia utenda kumanja kana kwi mutumia utenda kumanja no ni auga atireke ni ngure cucumber ugiakagura kiria ugiakagura karati haria ndungu ukagura machine cia gura supermarket na kuria kungi aigira kuria thiini na vibrate iyo eka vibrate na ku thiini mutumia kaigua athie Jerusalem ingi muthuri ucio wa mutumia ucio ri na nona hindi iyo aratumira machine igana hindi gukiire ri ni igira kuria thiini igatindika G-spot ginya githuri G-spot ugo muthuri angakinya hau na ngituria kagatia ndakinyira hau G-spot yatindikirwe githii ugo mutumia ucio agutura na ndagatithio kana ndagakinyania ndagakena ni muthuri wake agutura tumagira machine iyo tono ihutagia haria kagatia haria kenagira ugo ni wega muthuri kana mutumia wi hau ndukanetekire ku engage na sex toys aiko wina muthuri kana mutumia waku na ndubangite kumute mundu eko ne gwada sex toy ni atigera muthuri kana family tondu no cirio mathira maingi muno utura uthiaga nja kana utura machine icio tondu no atwari expectations ciaku iguru makiria hatari mundu ngeta gucikinyiria uguo gukora andu ingi miciangi ni hathuka gwetha thuri angi gutura uthamaga kihigo-ini giaku na maundu maingi ta macio no mandasho tondu makiri okuo ni kunjuritie mandasho magithondekwo na kindu kia mbere ni kwamba gwitikira uri ohuana na watumia massage athuri ao ego mundurume aigua wega muno eretwo cio cia kumutugiria mundurume ni aigua wega appreciate ukite uguo mucio kamura mundu wakwa no yoka bebe yakwa no wakinya
na ndũhurarĩte handũ thi wĩthambe no thikũ ici ũthiaga gwĩthamba mũtumia ũgĩthiĩ ũguo mũciĩ ũthiĩte gwĩthamba ũguo mĩgate ũrogio hĩ nĩwathiĩ gũtharia evidence kaĩ uma kwa watinda yani uguo wera mũndũ rũme atĩ kaunta kau ũkaigua nwa inja igo ya mũthuri ũcio nyingĩ ona nĩ ũbataraga ona wĩ mũtumia ikaraga ũkĩra mũthuri ũcio ciugo cia kũmũtwa onokorwo nĩ team Karung'o nĩgetĩkĩrwo Karung'o kau karute wĩra wako bata nĩ gakorwo gathaĩtwo wega Karung'o kangĩthayo wega reke ngwĩre mũndũ witũ gathayo wega ũguo gatũgĩrio onokorwo kũingĩra tu haha ũguo tondũ no mũtumia harĩa akinyagĩra ithĩre kũrĩa nĩ injigĩre peke yake haha ũguo kĩenda G-Sport ĩ hau handũ ũngĩkinyĩra na kara handũ hakaigana ũguo ndũkũmĩhutia ũguo nĩ koyo wa Karung'o kaigana ũũ ũmenye gũgatũmĩra wega nake mũtumia waku akorwo aharĩrĩirio na njĩra njega tondũ na wathuri aingĩ me mahĩtia gũthiaga marũgĩire kũrũgĩra oro ũguo tarĩ baithikiri warũgĩra nĩ wega nĩgetha akuhĩrĩrie angĩkorwo nĩmenyaga rĩngĩ gaku nĩ kanini kanyihire kana nĩ ũrĩkagia na ihenya ĩka atĩrĩrĩ kenia mũndũ waku nĩgetha orgasm yake ĩkuhĩrĩrie kana climax yake ĩkuhĩrĩrie nĩgetha ĩkorekagia na ihenya rĩ ndenda gũkũnengera rĩrĩ opportunity hindi nene ya gũteithia mũthuri kũbanga wĩra tondũ nĩguo kwĩna preparation ĩrabatara before I have eke ona ina bata mũno nginya ũkĩra the actual nĩwe gũtũteithia gũbanga wĩra tugacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ kwĩna mũndũ enda kũnengera mbeca oro rĩu nĩgetha ũkorwo wĩna mbeca icio thutha wa kahinda gatarĩ kũnene 1,100 ndatinda ngĩoya nĩ ngũheana 1,100 na rĩu ihinda rĩa kũheana mbeca icio nĩ rĩakinya wĩ hau na nĩ ũrenda mbeca ũrabatara gwĩkora ũndũ mũhũthũ tu woe thimũ yaku ngoya thimũ yaku thiĩ kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa uthi gwa paybill wathi gwa paybill wandĩke 570 31 account rĩmwe ĩkĩre jaza wĩkĩre ciringi 99 wĩkĩre okay mũhotani witũ wa ciringi 1,100 Frida Wairimu Frida Yoho. Wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Wĩ mwena ũrĩkũ wa bũrũri witũ wa Kenya? Ndĩ kũndũ gwĩtagwo Murang'a Kabati. Kũrĩa Kabati? Eni. Rĩu ndanengera tũbeca tũnini kuma gũkũ kwa Jaza ĩ. Nĩgetha ngũnengererie. Ciringi 100,000. He. Kai, ni ciakwa ndĩika. Nĩ ciaku wĩiki ciringi 100,000 ĩ. Nĩgetha ũthiĩ na mbere na kwĩbanga nĩgetha maũndũ maku makorwo me mega. Akinya tutina bya gwĩbanga mũno makĩria na tuongerere stoko mama wĩra-inĩ. Thank you, congratulations. Ni na Jaza tũrĩ na andũ mathiĩ na mbere na kũmĩthaka. Thank you, ciotagwo Frida Wairimu nĩ mũhotani witũ wa ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 100,000 ndatigia 300 na ciringi 500 njoke ndĩkie gĩũthi ndatiga ndeka nini wĩ hau na nĩ ũrenda mbeca gũtirĩ thiri ĩngĩ no kuoya thimũ yaku ũthi kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa ũthi gwa paybill wathi gwa paybill wandĩke 570 31 account name wĩkĩre Jaza warĩkia gwĩkĩra Jaza wĩkĩre ciringi 99 warĩkia gwĩka ũguo wĩkĩre okay taiguo nĩ tarĩ bondera ino na itekũrora oya thimũ yaku ũthi kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa ũthi gwa paybill wathi gwa paybill wandĩke 570 31 account name wĩkĩre Jaza wĩkĩre ciringi 99 wĩkĩre ciringi 99 wĩkĩre okay warĩkia gwĩka ũguo weterere ikara ũkĩgeragia twĩ thĩinĩ wa raundi ya mũico nĩgetha system ĩyo ĩgũthire tũkũnengere mbeca thutha wa kahinda gatarĩ kũnene hena kaũndũ kũgwetete kohoro andũ arĩa maranyonga manki by the way it's a disease ona andũ nĩ maraima kanitha-inĩ na kora twĩkĩtwo na research ĩyo andũ aingĩ mũno arĩa honoku nĩ maranyonga manki tondũ ndarenda kuma nja ya kĩhiko. Exactly. Na ũhoro ũcio nĩ ũkoretwo ũrĩ mũru mũno na nĩ kwenda gũkwĩra okorwo kwĩna thĩna mũnene ũkoretwo kuo na arũme nĩ ũcio tondũ mũndũ mũrũme hĩndĩ ĩrĩa ambĩrĩria kwĩnyita mĩgwate ũmũkoraga nginya bafu wĩiguage kiuga wĩciragia atĩ nĩ maĩ maramũgĩria wĩciragia atĩ nĩ maĩ mamũitĩkĩra kana nĩ roho wĩciragia atĩ nĩ roho no nĩ rĩrĩa arekama tondũ arahihinya gathimbo ka ngogoyo agakahihinya na moko namo nĩ marĩa momũ ta kĩndũ kĩngĩ rĩu mwĩrĩ ũrĩa ũkamenyera kũhihinyagwo guo mũndũrũme ũcio angĩthiĩ harĩa itũra-inĩ rĩrĩa itheru ini-inĩ rĩrĩa itũra rĩrĩa itheru rĩhana ini mũndũ ũcio ndarĩ ũndũ angĩhota gwĩka tondũ wa mbere nĩ ahotire kũnyita mwĩrĩ wake nĩ aumenyeririe kĩndũ kĩũmũ na harĩa Ngai ombire harĩ handũ ha gũthuthĩragwo nĩ gathimbo ka ngogoyo gakaingĩra harĩa handũ hahorotaini nĩgetha mũndũ ũcio agĩikara na akĩruta wĩra harĩa aũrutage kahora na atarĩ na ihenya rĩu gũkora atĩrĩrĩ nginya ngari nĩ mararũgamia barabara akamba akamĩonoria thii we ũgeciria rĩngĩ na meciria maku rĩ ũgeciria atĩ mũndũ ũcio nĩ gwĩteithia arenda gwĩteithia no ti gwĩteithia kana ngari ĩna thĩna arehũga ũta mũici hĩndĩ ĩyo ehũga ũguo ta mũici agacomora thimũ ya ngogoyo ukaigua yani ũndũ iria mũndũ ũcio areka ndagĩtarĩ nĩ ũndũ njũru mũno ũgakora nake ũngĩ nĩ wa nduthi aramba kwĩhũga ũguo ũgeciria nĩ mũthii etereire no harĩa agacomora thimũ
agacoka kamenyita migwate yani mundu ucio nginya ugicoka gucemania nake nginya ni arathigina no wecie ni ngime kuriaga no ti ngime kuriaga na bathi-inĩ hakĩrĩ mwanake ũrũgaga video kĩrega gwĩka atĩ athii magĩthi na mbere we no wĩra araruta ni amakanyita migwate akaugaga mbu nĩ ndekĩte nyamũ ici oigage mbu enyitĩte migwate wonage areka we ũgeciria atĩ nĩ ũndũ mwega areka kana nĩ ũhoro mwega areka na in fact nĩ thĩna mũnene mũno andũ no mone tũkĩaria ũguo mecirie tũraria angĩ rĩngĩ tũmakenie kana meke no ithuĩ tũraria tũgĩtako thĩna ũcio tondũ nĩ thĩna ũtangĩtũma mũndũ agakorwo ena bata wa gũkoma na mũtumia wake na hau no ũrakorera atĩrĩrĩ nĩ araga bata wa mũtumia tondũ nĩ araremwo nĩ gũkoma na mũtumia wake na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tondũ mũtumia kĩga gĩake ti kĩũmũ guoko nĩ kũmũ mũno mũndũ wa Ngai guoko nĩ kũmũ mũno na nĩho ũrathiĩ ũrakorera atĩrĩ tondũ rĩu mwĩrĩ wake nĩ wamenyerire guoko nake mũtumia ũgekora atĩrĩrĩ nake mũtumia tondũ rĩngĩ ndarenda kũrũra rĩu nake akagũra ngũnjeti kana akagũra cucumber kana ugakora ni agora karati riu wira wake no gutire wira araruta no wicirie ni mitiria miti ya tindikagwo uguo igifokerwo twi forest waigua arume moiga riu geciria atiriri mutumia nake niguo aroiga tari kindu aroithio no kumbe hena ndeto areka no riu etwire tari bombo ya maithikiri no ni guthukia arathukie mwiri wake na maumbire ma Ngai akamathukia uria Ngai ombire Ngai ndombire kiga kiu kiharukagwo ni kindu kingi Ngai ombire mwiri wa mutumia uharukanaga na mwiri wa mundurume na hau ni mundu murume onekaga na mutumia akonekana na andu aitu no nyerere mere atiriri tigai kunina generation yitu in fact tugu ndagitari oiga atiriri turaimire gukairiria njohi riu ningi twina guku kuri andu maraina mura na thende ni tume kuina mura na thende riu ningi ni mundu urekama riu andu amenyitire migwate riu ona in fact uragitigira riu kugeithia mundu tondu ramenya kumugeithia korwo ahana atia shuari ona kabo covid ugu ringatite Ngai ona kabo covid ringatite Ngai hivi tondu ramenya kana mundu uyu ri oima kuina mura na thende-ini kana riu acoke no kuhure hura ndanethamba moko macio macoke makugeithie katari kindu nginya mekora mirimu mingi muno ni ra imagine nginya andu matimaga mundu agithi gukomana mundu na kuu thende mai mangirwo au mundu akorwo ena ruharo rumurugirire ini iyo bajiterera hau tuthiĩte wega mũno thĩinĩ wa thabara ya kwĩbanga na ndĩrakwĩra wĩbange nĩgetha ngũnengere mbeca thutha wa kahinda gatarĩ kũnene ciringi 500 cia nĩgetha ngũnengere nĩgetha waini waku ũkorwo wĩ mwega ũrabatara gwĩkora ũndũ mũthũ tu woe thimũ yaku ũthiĩ kwa M-Pesa wathiĩ kwa M-Pesa ũthiĩ gwa paybill wathiĩ gwa paybill wandĩke 5703131 account nĩ mwĩkĩre njaza wĩkĩra ciringi 99 warĩkia gwĩkĩra ciringi 99 wĩkĩre okay wĩ hau na wĩna thĩna wa kĩmũhuko ũrabatara gwĩkora ũndũ mũthũ tu woe thimũ yaku ũthiĩ kwa M-Pesa wathiĩ kwa M-Pesa ũthiĩ gwa paybill wandĩke 5703131 account nĩ mwĩkĩre njaza wĩkĩra ciringi 99 warĩkia gwĩkĩra ciringi 99 wetere ngũnengere mbeca nĩgetha gũtigĩra maũndũ maku mothe nĩ matuĩka ma gũkinyanĩra tũgacokia ngatho Joe yes atumia kiko kia matuko maya it is so different na kiko kia matuko maria mangi mothe tondu thaici we ni roimagara ugathie wira na nyina arwa ni arathie rua so inyuothe rimwe na salary nyina arwa no ikarete gubatara no ikarete kumubatara hi turabatara ku manage kiko iki kia andu they are almost equal ke muhuko na ke tigaru no haro ni mundu meno ni mutumia na kwina atumia maraiga ni aikondesa ndiabatara kuhika kindu kia mbere ya kunoti ni ati mundu ndahikaga tondu ndari sawa uhikaga wi sawa tondu hena maundu mangi urabatara beyond we utangiigania na kihiko kiumanite na Ngai na Pastor Ben wa Migate ni ekugite uguo undu uyu umanite na Ngai na kire handu hothe ukona hena confusion ngugi umenye andu ni gwika mareka maundu na njira iria tagiriire Ngai oba mundurume na oba mutumia ri hari uria ona hari onda Paulo akiaria he uria augite muthuri ikarage na uria mutumia abatie guikara akirwa atiriri mutumia weri wenyihagirie kana athikagie wenyihagirie muthuri waku submit to your husband nake muthuri akirwa atiri nawe wendage mutumia tareke ngwire ngugi mutumia okwenyihia kana ngienda mutumia enyihie mwende alright ungienda mutumia waku na muthuri uthikiririe tondu nyina wa Baire na ithe wa Baire ni maratwirorera mekuria mwena wa Karatina ungienda mutumia akwenyihirie mwende ungienda mutumia hatire njira ingi angirespond nayo
tiga kwenyihia. Alright? Haya, nake muthuri mutumia unginyihiria muthuri waku hatire njira ingi angihota ku demonstrate kana ku respond na utiga gukwenda. Koguo ri kwendwo ni muthuri guo ni results ya submission yaku. Koguo omo na kuri andu moragia atiriri niki gibati guka mbere, ni nie ndinyihie nigetha nyende kana niwe anyende nigetha ndinyihie. We ikore ubati gwika, simple as that. Tiga gweterera rongi eke undu. We ta mwende, we ta muthuri wone ne gukinyihiria. Alright? Na we ta wenyihie we ta mutumia wone muthuri waku ni egukwenda. Twaikara njira-ini icio hatire watho ungi ngugi ukaga. Gutire watho ungi ukite ukauma iguru. Tiga uria mwerirwo tene. Andu mendane. Ngenda gucokeria kiuria tiri nguria tiri Joe Wisdom. Kwena mutumia be thiini wa kihiko, ne thiini wa kihiko muthuri na ndamuheaga direction urona ki. Mutumia ucio abatie gwika atira muthuri ndararia. Haya, kuri athuri makiraga. Na reke ngwire, nie ni njui ta riu families. Mutumia niwe urathimitwo na meciria. Mutumia very intelligent. Mutumia mugi ta riu ri ngugi ri. Na ni njui mutumia waku ni mugi muno ri. Tondu uria we behaveaga mutumia waku. Twega thira. Yera kana mundu ko ta wikarania nawe. Twega ti yakwa. Kana kugatiriri. Ati kuri atumia marathimitwo ni Ngai na ugi. Na ndukanae ku despise mutumia waku. No akwire undu ufatie gutuma family yaku muturire ucenjie forever. Riu ri ona gukiri athuri maroraga wira uria mararuta no uria mutumia araruta. Muthuri aka decide gutiga wira nigetha ekage maundu maria mabataire gukorwo magikwo mucii. Mutumia akaumagara. Na tikuga tondu muthuri ndaraumagara ni atiga gutuika mundurume. Tondu hario maundu ngika mucii no korwo wi mundurume. Tariu uguo ri ungikorwo ndagitari wa mandasho haria urokaga uragiuka na matano muthenya ri ni mbeca cigana mwisho wa mweri 15 ni 15 na hindi yo nginya uthiete nginya Sunday. Na mutumia waku haria aumagara uguo ringi endagia insurance kana endagia he wira ungi arutaga ni ahotaga kurehe 50 nyumba ri ungimwira ikarage nyumba we umagarage mukurio ni thina nginya Ngai agacoka. Ndenda kuga atiriri mundu ni areka mathabu na kuga uguo ti kuga ni we reduce kuri atumia intelligent na mutumia akahe muthuri idea no twikiona na no twikiona no kona atiriri uguo mutumia suggest ri muthuri angihota kuoya undu ucio ri. Alright? Na a implement ri family no yagire na family no yume thina-ini. No riu ukoraga atiriri nake mutumia ni undu wako ku understand uria muthuri operataga ri urenda ku bulldoze idea ciaku na cie njega. Umenye mundurume ni mundurume na mundurume no umuhe idea njega muno. No tondu ni mundurume ahane ta ara resist no ndari na uru nayo. Egucoka kira akamirehe tari we wauma nayo. Tondu mundurume ni ari kaundu kau ka undurume thiini wake ga gupioneer. Koguo wita mutumia ono ngiko very intelligent gukira muthuri waku ri na nie njiraga atumia ngamera atiriri muthuri ombirwo na riumba na no akorwo muthuri waku umenye kwi na riumba maita maingi ni kuri kagenyo ni kuri kingi red soil ni kuri red soil koguo no akorwo muthuri waku arutitwo kagenyo-ini na no kagenyo ni kanyitanu we kaundu no kone anyitanaga kaundu kana ugakorwo ringi ni tiri ukirekanagia okorwo ni mwene wonaga ni arekagia uyu ni riumba riria ria mumbire. Koguo muthuri ni akoragwo na maundu maingi akoragwo namo no ni riri weta mutumia ukirehe idea yaku ona njega atia ri allow itikiria muthuri waku akorwe muthuri thiini wa mucii ucio munengere na njira ya ugi muno ona no mwire atiriri ni ri heka undu turaragia na haria kuria witu wira-ini he mbeca iraheanwo na ni ndirona andu makigura kina maka invest handu hana na ndirona igicokia no riri wetathi wicirie uhoro ucio ni ukunjira uria ukwenda. No no ria amwira in short uramwira atiriri you are in charge. Ona angiuka kwire undu ucio ni ndirawicirie na ndirona ni idea njega riu muthuri ekuhana tari we wetiki
wetikiria no ũngĩũka na gĩthũri mũthuri nĩ kore aresistaga tondũ mũthuri nĩ athũire gwathwo mũthuri one muonju magũrũ kana moko kana kũrĩa kũngĩ mũthuri nĩ abataraga gwĩtĩkĩrio atuĩke mũthuri thĩinĩ wa mũciĩ wake na ũngĩkamũhe idea ona njega atĩa mwalao mwĩtĩkĩrie kũhana tarĩ we wa mĩoya tarĩ we wauma nayo njĩraga atumia atĩrĩrĩ ũngĩenda gũ survive ũngĩenda mũciĩ waku survive ona ũngĩgeka kĩũndũ kĩnene mũciĩ either ũgũre itangi alright wĩkĩrithie thitima gwaku kũngĩgoka ageni ndũkananjie kũmera nĩ worekĩrire mũthuri hau nikĩo wonaga mũthuri akĩrega mũtumia eke ũndũ mũciĩ na ti atĩ ena ũhoti wa gwĩka ũndũ ũcio ũkauga atĩ nĩ ũrarĩa gĩtatĩ atĩ nĩ ũreciririe nĩ ũrarehe kĩndũ gakwĩra gũkũ gũtikaingĩre kĩndũ ta kĩu ona gũkĩrĩa atumia magũraga nginya mbũri ta rĩu kũrĩa icagi-inĩ na kĩrĩa mũthuri akoraga kana akauga ndarenda kĩndũ kũu agoka akamĩhe ndawa ĩgakua na ero ethikwo akaigaca ndĩtige gũthikwo ndanyita tondũ ndarenda gũtuĩkage mũtumia nĩwe wĩkaga maũndũ no he ũndũ mũtumia angĩka ũndũ ona mũthuri waku he mũtumia nyendete mũno wĩtagwo Abigail na mũtumia ũcio menye arĩ mũgĩrĩ Daudi nĩ amũhikirie Abigail Daudi hĩndĩ ĩrĩa oragĩra Saũlũ athire hĩndĩ ĩrĩa orĩire mũtitũ-inĩ agĩkora aruti a wĩra wa mũndũ wetagwo Nabal arĩ mũtongu mũno na mũtumia wake etagwo Abigail agĩkora arĩithia ake marĩ kũu akĩmera atĩrĩrĩ ta thiĩi kwĩ mũnene wanyu mũmwĩre ahe irio cia kũrĩa tondũ ndũraga gũkũ gĩthaka-inĩ na indo ciake no ndoraga na ndirĩaga ndihutagia nĩ gĩtĩo thiĩ mwĩre ndehere kĩndũ gĩa kũrĩa Nabal augire atĩrĩrĩ Daudi nĩ taũ Daudi no Daudi rĩrĩa akinyĩirie ũhoro ũrĩa arĩ akĩrakara akiuga mũthuri ũcio ndathi kũmũrĩkĩria mũtumia nake nĩ aiguĩte ndungata ciake igĩcokanĩria ekĩrire irio mbarathi kana minsira makĩhũthagĩra hĩndĩ akĩmauma thutha Daudi agĩũka kwĩhĩtĩra mũthuri wake rĩ Abigail akĩrũgama akĩmwĩra ndũkae gũka kũnina mũthuri wakwa tondũ mũthuri wakwa actually rĩtwa rĩake nĩ Kĩrimũ mũthuri wakwa nĩ mũkĩgu piũ na nĩ ndakũrehera irio later on mũthuri ũcio agĩkua Daudi akĩoera mũndũ nĩ onire kabira ĩno ũgĩ ũyũ ici nĩ hakiri theri ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ mũtumia nĩ abatie gũkava mũthuri wake as a wife cover your husband tondũ athuri nĩ marĩ weaknesses nyingĩ na solution ti gũthi kũmwanĩka solution ti gũthi kugaga atĩ maũndũ maya mothe ndĩrekire atĩ ona nyũmba nĩ ndĩrahũrithirie plaster atĩ ona ndirisha ici ciothe nĩ ndumithĩtie ona mĩrango ĩno no ũkore mũthuri arũkĩtie mũrango ũcio akaũte hau bara na mũkome gwĩkĩng'eũ na mũthuri ndarĩ na ũhoro arenda kũrĩa atĩrĩ utadu tareke ngwĩre mũthuri ũngĩenda mũthuri atũraga na nyamũ mũndũrũme atũraga ikaranagia na nyamũ koguo no arĩ kaũnyamũ thĩinĩ wake mũthuri nĩ Ngai ũmũhoreragia nĩ Ngai ũmũgurumũraga mũthuri akahorera otherwise mũthuri no eke maũndũ nĩkĩo ũrona maũndũ nginya marĩa marekwo today ona kesi iria tũkĩrĩ nacio tũtingĩenda gũciarĩrĩria haha tondũ cikĩrĩ ona borithi nĩ maũndũ marekĩka nĩ arũme ũkaigua mũndũ eka kĩũndũ karigwo maũndũ maya maumana nako tondũ mũndũ ũcio ũngĩmũcogotha no eke kĩũndũ acoke kũria nĩkĩ ekire. Okay, thank you. Na tuke kũrwe Pastor Ben tukinyita jo ũguo rigana atĩ place ya mũthuri kĩndũ kĩmwe tukaha kwĩbanga tukona tũkerore nĩ unfaithfulness ya arũme kuma nja ya ihiko. Hihi no korwo atumia he ũndũ matoĩ arũme nĩkĩ tuthiaga gwetha nja ya kĩhiko nĩkĩ niĩ ndĩĩkĩre ho tondũ gwatuĩka mũtumia akwenda wisdom wingĩ nĩkĩ tuthiaga gwetha nja ya kĩhiko rĩngĩ no twĩra mũtumia ũyũ wĩ thĩinĩ wa kĩhiko rĩ ahote kwĩnji package ũndũ angĩgũcira mũthuri atige kuma nja ya kĩhiko. Nĩngwenda gũkwĩra kaũndũ ngũgĩ witũ harĩ na andũ moimaga nja matabangĩte gũkorwo makiuma nja na hĩndĩ ĩrĩa andũ marahikania rĩ makorwo magĩetha companionship na rĩrĩa andũ mahikania rĩ it is a two way traffic we ũnyihie nake ũyũ ũngĩ endane andũ acio maikare mendanĩte ũguo rĩu nĩ kũrĩ mũndũ ta rĩu niĩ he mũthuri wahũrĩire thimũ niĩ Pastor Ben ndĩna ruo rũnene mũno tondũ mũtumia wakwa ndarĩ anjĩka ũũ ndarĩ anjarĩria ũũ mũtumia wakwa ndarĩ ndamwĩciria kaũndũ ona kamwe na niĩ ndĩracemanirie na mũhiki handũ na mũhiki ũcio arathingata na rĩu nĩ tũratamũranire na ndĩraigua ndĩ guilty mũno tondũ ũguo tiguo ingĩenda ũguo nĩ kũrĩ andũ thĩinĩ wao makoragwo marĩ ehokeku
no nĩ kũrĩ andũ thĩinĩ wao makoragwo magĩthiĩ gwetha toguo ndagĩtarĩ egũtwĩrĩte atĩ ũgakora mũndũ nĩ arathiĩ gũcamacama na in fact gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ mũndũ egũkora ĩgĩacũhie kana gĩconge kana gĩcamũkie kana kĩrĩ na style ingĩ gĩkũigwo nakĩo gũtirĩ kĩrĩa ũtigĩte gwaku nyũmba nokĩo na kĩrĩa na ndeto ĩno hana ta ngai ingĩ tondũ no yo turagĩrio maru nĩ mũndũ rũme ndakũrĩtie tũrathiĩ kũrũgama ũrathiĩ gũturia maruo naku so nĩ wega arume maikare makĩmenyaga atĩrĩrĩ gũtirĩ bata wa ũtige kĩrĩa kĩrĩ gwaku nyũmba kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ gĩkĩ twĩna kĩo rĩ tũgĩkĩ improve atĩrĩga tũtige gũthikĩrĩra kĩjanja rĩu gĩkĩ mũndũ ena kĩo nyũmba rĩ nĩ aikari akĩmenyaga atĩrĩrĩ gĩkĩ nĩkĩo batiĩ gũthondeka ũgakĩmwĩra atĩrĩrĩ ndĩraigua ta ingĩenda tũkomete rĩ wĩke ũũ no we nĩwe wagĩ gũkorwo mwarimũ wake nake akorwo mwarimũ waku no ti mũndũ athi gũtuĩka mwarimũ mũragia ũramenyeire kũ ũrarĩ kwa maraya maku ũcio nĩguo thĩna na no tugire atĩrĩ mũndũ nĩ aheo gĩtĩo kĩrĩa kĩrĩ gĩake mundu uyu ukorwo kwina kaundu tare uri ni gukoragwo na seminar seminar icio ciathio ku na in fact nikio gatumire kugie na open seminar nigetha andu moka makerwo atiri ni kuri kwanurana mutare na nguo muikarite ore mwaciarirwo na muombirwo ni ngai nigetha ukonaga indo icio no gaikaraga ukenete oko ni nyondo wenda gucuha na wenda gutuo juhe na yotuge no ti utindagio githie kurura ugicuhirira nyondo ingi na itingi guteithia nigetha waigua ni gutengeria mundu ucio umutengerie na andu makome hakita maguta nigetha mundu ucio athi kumunyita akamiruka ukaigwa atiriri oguo noguo ngimiruka haria thiini nigetha mundu agatiga gutindaga agithie kurura ni undu wa gucamacama kindu kiria atigire nyumba no kirathi gukora na mahitia kihota gukamurehera murimu ucio ni ugwati munene muno ni wega mundu aiganire ni kiria enakio in fact ona giuke gakiuga atiriri gukenari kana gukena na kurathimwo ni kuiganira ni kiria mundu ari nakio ucio ni utonga munene muno thank you indo ici ingĩ ciothe mundu arathi gwetha ri no toho in fact giuke gaikiugaga thiini wa thimo ati mundu mukaniri maikunderia ria gutegana na ni mutaro muriku muno mutaro uguo ni kuga atia ni kuga ati ihoro riri urathie gwetha riri ria mundu wa njoria utari waku riri ni riuriro na riri ni ininaniro rikwerekeithie kwa ngoma ni uguthirira kuo o giciria ati ni murio raigua wikorerere ti murio ni kururirwo rarurirwo na faida ni ugakorwo na thina okay thank you cia Pastor Ben Wambikate atugacokia ngatho cia mwanya muno tondu twanite amwe na ithio ndeko ngwira moka gutara na ni njuka ukuhe mbeca na gukuriria ciuria tondu ndenda tuthi kwi ndagitari Ngeso wa Madasu nigetha ateithia athuri kubanga wira ni tukuite ndego tuteithia kubanga wira tondu gwecia challenges imwe twina ni ati ni kubanga wira nigetha uiganane na uingirane wega na ni uhoro ucio ni tuweteire muno na njuu no ne Kenya beheane mbeca urabatara kuoya thimũ yaku thi kwe mbeca thi kwa paybill andu wa paybill wandike 5703131 account rimikire jaza wikira ciringi 99 ndirakwe ngiri 300 oro riu na muhotani witu ni we ucio kiugo kiu no ngota guthoma Lionel Jau hello we mwega ndina uru we mwana uri kwa bũrũri witu wa Kenya ndi guku gatwe kuu nikuo wibangagira iguku nikuo ndirebangira riu ri na niĩ ndagwĩta nigetha ngũikie mbere kaũndũ kehoi nigetha ukorwo ukibanga wega nigetha maundu maku makorwo me mega niguo riu ri ndanenge tubesa tunini ngũnengerei mbeca cigana thigua thure wa cigana ukwenda kwamba kumenya ni cigana ni kwenda kumenya ngiri 300 ni ciaku ati ndui 300,000 avai ati ngiri 300 ni ciaku we nigetha uhote kwibanga na wiki yaku ikorwo njega ngai ndakena muno ngugi riu aria angi magithi maandamano we ciaku cie muhuko ndurabatara guthii wira rucio ciakwa ngakorwo ngiriro mucio kabora aya thank you so much congratulations thank you muno asante sana ucio tagwo Jao ni muhotani witu wa ciringi ingi na ingi ciringi ngiri 300 riu ndatigia chamo ndatigia mbeca cigana ciringi ngiri 500 ngũnengere half a million ngiri 500 cia nigetha ngũnengerere nawe mundu rakorwo nginengera mbeca icio na njindorera no korwo niwe na wikarite oro hau uriga andu acio no menyo andu a TV me menyonyo kamundu kau agwibanga kengi ni nyingi muno batihenaga mbeca we kondu hana uguo wendu ko thimu mundu rabatara mbeca ni mundu roya thimu yake
oya thimu yake agathi kwa M-Pesa na we ni uguthie akathi kwa M-Pesa athi kwa M-Pesa athi kwa paybill andike 570 31 account rimwekire jaza arike kira jaza kire ciringi 99 arike wika uguo ekire okay o ringi mutaratara ni muhuthu muno as simple as that kuoya thimu yaku uthi kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa uthi kwa paybill wathi kwa paybill andike 570 31 account rimwekire jaza wikire ciringi 99 warike wika uguo ndwikire okay weterere mwathani aringe kiama tondu Ngai ni aringaga kiama. Back to you ndagitari Ngeci wa Madaso. Ukugite atiriri aikoro ni ngunyitite wega ukugite atiriri ithuĩ arũmeri nĩ tũteng'eragĩra maũndũ nĩ tũrabatara gũthiĩ process nĩgetha ona ũtanaingĩra he mũtumia rĩ ũkorwo mũharĩirie ũndũ koguo angĩkorwo nĩ ũkinyaga na ihenya nĩgetha mũhote kũrĩkanĩria hamwe nake rĩu na njĩra ya gĩtĩo kĩnene bũrũri wothe ũkirĩte kiri hatũtahe bũrũri wothe ũkirĩte ũguo ũgũthikĩrĩrie mũnyite haha na nĩ gathuri wothe na mũtumia wothe tondũ ndame nĩ gĩthaa kĩega mũno gĩkĩ me hau mebangĩte aingĩ ona gũtindigũcia mũndũ wĩna aingĩ matwĩraga makorwo metereirie ũguo marĩkia makambĩrĩria gũtirĩ mũndũ wĩna nguo na ĩmwe thaa ici tũbange wĩra ũyũ mũthuri nĩ wega amenye nake mũtumia nĩ wega amenye mũthuri wake angĩkorwo we nĩwe mũthuri waku nĩ wa kamwe na nĩ macukithia thiĩ na gũkũ barabara na we mũthuri waku nĩ ũmenye mũtumia waku akenagĩra ha tondũ ũngĩaga kũmenya ũgũtũra ũhũra kĩrĩio hau ũgũtũraga ũthiginaga burĩ ũgũtũra hau njamba ya kwĩgeta ũkauga nginya mbu ũguo wa mĩgate arakwĩra ũkauga nginya mbu na gũtirĩ ũndũ ũreka kĩrĩa kĩndũ gĩa mbere tũmbe tũmenyane mũthuri amenya mũtumia wake rĩ nake emenya we mwenyewe rĩ ko nĩ amenya athia kamwe rĩ harĩria mũndũ waku wega ũkũmũharĩria atĩa wamba kũmwaria na ciugo cia kanua ũkamwĩra ciugo iria ũramwĩra nĩ ũkũmũharĩria na njanja ũkamwĩra hey mũndũ wakwa kĩu nĩ gĩthũri ndakũrora ũguo mũndũ wakwa bangaire ke ngwĩre ona ingĩrwo njoke kĩwanja ingĩcoka ũrĩo no wĩngĩoya rĩngĩ waikũrũka ũgathiĩ ũmwĩrĩte ciugo ũkamwĩra ciugo na igego rĩu rĩaku nĩ rĩega mũndũ wakwa ikĩra ũrĩme hau thenya-inĩ ĩyo mũndũ makwa no moke wega waikũrũka kama nayo hipu yo mangaire ke ngwĩre ũrĩa ũrehiũria ũtarehiũria hanini mũtumia ake ekĩra kĩrĩa ngĩnĩia kidogo maũndũ macio mũkanjĩrĩria kũingĩrana no ũmenye ũhoro wa kĩhiko gũtirĩ ũhonoku tondũ kĩrĩkanĩro kĩratwĩrire reke ũkomania kwa andũ arĩa mahikanĩtie gũtuo ũndũ mũthingu na wĩkĩrĩrwo na njĩra nene ũcio akwotete Biblia rĩcio no ethire rĩu nĩ sawa hau nĩoĩ hau ndingĩrigwo tondũ niĩ nĩ ndĩte ũhoro wa gũkomania kwa andũ arĩa mahikanĩtie arĩa me kĩhiko-inĩ nĩ nyendete ũhoro wa kĩhiko mũno na nĩkĩo gĩtũmaga ona andũ banjĩtĩra gĩtaro wa Madaco tondũ nĩ nyendete ũhoro ũcio wa Madaco mũtumia ũyũ wagĩthiĩ na mbere nake rĩ nĩ wega nawe wakĩona karungo ka mũndũ waku mwĩrĩ mũndũ wakwa nayo bazuki yaku reke ngwĩre ĩko nĩ ũkĩra ũguo niĩ no gũthama gũkũ ũkorwo wĩ size ĩrĩa yakwa ĩrĩa nyendete niĩ kĩ ngwĩre nginya ũrĩa wĩgetaga ũguo mũgathiĩ na mbere ũkĩmuona kũmacanjigo ya mũthuri ũcio rĩu mwagĩthiĩ harĩa wakĩambĩrĩria caressing na kũndarana na ndakwĩrire ona ĩkorwo kũrĩa kĩenda gũtigũtire yoya mũnginya nĩ ahuhaga kũrĩa kĩenda ũkaingĩria kanua haha thĩinĩ ũguo ũkahinga ũkahuha biũ kaihũra ũkĩhinga na guoko ũtigĩre mũndũ ũrĩa rĩarĩ kũrĩa thĩinĩ rĩ ramacanji na kũrĩa thĩinĩ na atumia nĩ njũĩ nĩ mageririe nĩ metanaga huhi njiguaga mũndũ akĩra ũkanda gũkũ mũhuhi wakwa makũhuhana na ĩkoera mũndũ ndakwandĩkĩra hau bakwĩre ĩkohe mũndũ wahuhire akwĩre ũmũthĩ mũndũ wahuhire akwandĩkĩra hau akwĩre ũngĩhuha kĩga kĩu wega kĩihũre rĩera ũcoke ũhinge ũguo rĩu wanjĩrĩ kwaragia nake ũguo ũgĩthakagia guoko hau ũhingĩrĩirie mũndũ aigua atarĩ kĩndũ kĩihũrĩte kũrĩa thĩinĩ aigua muscle ciake ciathiĩ na njĩra njega akaigua kĩũndũ kĩega mũno akanjĩrĩria nginya ũkinya kĩndũ gĩtagwo orgasm tondũ ngaĩ ĩno ya ĩkoragwo kĩanda ĩtagwo bathering gland ĩkoragwo kĩanda wa clitoris ũngĩmĩmacanjira nĩyo arũme mamenya haha ĩbataraga gũikara ĩkĩmacanjira ĩkagio yagio ĩthiaga na mbere na kũimba hĩndĩ ĩyo ĩraimba rĩ nake mũtumia nĩakwĩra reke ngathugume nĩkuga mũtumia regua gũthuguma hĩndĩ ĩyo gũthuguma nĩ ngaĩ ĩihũrire ĩakuĩ gũtuthũka rĩu gũtuthũka nĩguo tugaga nĩ yakinya squatting na atumia aingĩ matiĩtĩkaga gũkinya hau na thurĩ ko weho na mũtumia waku wamũtindĩka gakwĩra nda gũthika kahinda kanini tigana nake rĩu nĩ ngaĩ ya bathorine ĩhakuĩ kũrĩkia na atumia makinya hau no makwĩre yatuthũka ũguo ita maĩ macio ũguo mũndũ aigua atauma Jerusalemu ĩngĩ mũndũ aigua atariũka rĩngĩ mũndũ aigua ona gĩrũkoma makomaga tondũ atumia ũkona mũtumia atĩ arĩkĩrio kaguthũka bafu ũngĩra mũtumia waku warĩkia aguthũkĩte bafu gũtirĩ ũndũ weka andũ aitũ no rũtawaita hau no ũrimũ waruta mũtumia mũkenu athaĩtwo wega ũguo aiguaga gũcũnga ona aragia ona no akũrũme
Uikondu undu na kirema haha uguo kia mutumia waku kana akurumite uguo atakumenya akonyitite na hinya ungu tare woneka aikinya hari uguo bururi ndirakwira mundu ucio menya ati undu ureka mutumia ni akinya handu nginya akerigwo akarigwo kariku na kuinginya ni kuri nginya maringikaga ni kiundu kiu gikenete na mujo akoma wega na akora ona na maturagwo ni mugongo akinya hau ogasimu no ngia akinya kuri gitagwo uhoro wa squatting ni akinya he kiundu giuka nginya mutumia wake nginya uguo aigwa maso cia mugongo cigiturithia mugongo nginya mugongo gatia gutura to ni arekereria mai mari na to mutumia afata gwikena to nginya muthuri no aikene no kiria gibatara muthuri na advantage ye mutondu arikia ri athi hari uguo acukithia thia keri muthuri reiganira uikota na mutumia mwega urakwa understand athuri ingĩ mareita nĩ marora nginya mĩciĩ tondũ nĩ tũrabatara mũthuri kana gĩcokanĩrĩrio mũciĩ akorwo nĩ arĩkia tene rĩ tia kũmakio nĩwe mwĩre mũndũ wakwa rĩu kĩhutahutie rĩu tũmĩra kara gaka kena bata mũno karengagwo wega ndwara ũguo ũgatũmagĩra tu ũkĩhutia tondũ rĩu mũtumia no waku na ndirakenda athira kũu barabara reke athake nawe reke kwĩra rĩhoro na andũ mathiae methambĩte moko mũgethamba wega na gathabuni no karanga ndwara wega ũgatũmagĩra kĩara gĩkĩ kũhutagia na hau ngai-inĩ ĩyo nĩ mũtumia no iganie peke yake kĩara na kai metagwo lesbian kai mekaga atia lesbian gutigere ke matumagira ingi matumagira urimi na kara gaka uguo nae no ukinya haku wone waku ni kuhengesha na muno ri utara wakinya kwa ndagitari wa mandasho ri tondu ndawa cigiri kuo njega ri ndwambe kama kindu gitagwo home remedy uri ugiteithiriria muci waku ndukahauke nduthake na kiria wega na njira njega muthaki ukone kuhuo kihue na njira mukenie mutumia waku tondu riri angigathi na gukungiri ni akuhuo na atumia thiku cimarahenia athuri ao na atumia angi ona angi batigire kumanja urakora mutumia waku hindi ya ngwatanio uganyendaga guthie ngwatanio kwa nyina uria waigua mena nyina uria ukaigua ta Joseph Bono no atumia ni marahenia athuri ao na atumia angi urakora mutumia ni athie ni acerera mutumia murata wake mathiaga bedroom express magathie gwikenia o enyewe tondu mutumia mwenzake marekenia atia kuhuhana urakora mutumia oete nyina akama uguo iguru akahuha kinya akama uria kubuole roho kiondo kibara kuhuhi bahuhane ndera ke ngwire igua bakirala bahuhani muhi wakwa na ndio wacero ithako wena rio no ana muhi akamya tete soroka huoro ahuiro aya mutumia gatori amenyari ndakabwete ndakawa Kwaja mwita wakabau witu ni hau Hende bawo ni thatatu na kenda iko ikarite urahwana kono ngira hwana gokungi andu cio makaiduka maria kenu makaigo niki mundu athi yakwa ina akabo kaindo ke mukenu igua akinya magita na maedia na sweetheart na thimo geje ro ithako menario no mundu macenje beka butuko kwa utara sweetheart andu macenjetie cio oko tu uraminitia kumwita uguo kaba mwita maedia kana kiugo kihutha huthu kiugo gia thie sweetheart kina kauritu na hani cino rutungi wa toro kuria thiini uguo ni wega andu mamenye gwikenia na muthuri ucio waku umenye uria onake ndikuria tuya matendaga horo wa mandasho kitagwo female sexual arousal disorders ni kuria tumia matarahukaga ni kuri mutumia utoe ni kuri gikeno thiini wa family aingi meciragia atini athuri we ukaundikirie nie ngome kwi nginya meraga muthuri wake na we warikia uhumbire kwi mundu wira na ni ndukahake giko yani ucio o enyitete na hogu arikirio humbiro ndai hati undu ngioi na ucoke ukore mundu ucio waku ari okubururi uturi akoe na kareto gaceri kana kareto fulani athi na ahiurio kirekera na njira njega uri uthia kara udi kamwe amasanjo igo na kirege kia masanjo wega ukona bazuka irarikia ikagoria ndikana ona momonjeru uria itaga muthange gathi kirege iguru hari uguo riu nake ore thia kuria tondu uri ari kagia haya gathi na mbere na kirege tirahora no muciri atu akihura tondu riri mutumia hata kindu ekaga no gukoma hena mutumia urathire thibitari nere gutorikira message atererwo no athire akome na muthuru kahena murimu mutumia angigene kwa koma na muthuru gae no etagwo bathroing gland ni gae ewire rutaga gutie kiga kia mwiri gitata wira kirutaga gae no ya bathroing gland ni kuruta mai macio masquataga ikoragwo kianda wa brada rugongo wa nyamu etagwo clitoris hau clitoris ire hau no urethire ri gae yo hau thiini hau no na ikarete ningire hau thiini no na riu haikarete yo haha haho uguo ni bata ikaraga ikagate odi tabu bathamero arenda te ningila Pastor Ben arenda kuya video ni wega kurora video no bera YouTube haha batho ingadi haha enda kirika kameringa ona ikondo ekore ndu guthithia gaeria na mbere na kuimba hindi ya ruta mai macio betagwo squatting ri
rege njugua mkiuga atia ngando na kuruguru na ngai Uganda ngani mathugumaga uriri akanimekaga atia ti guthuguma uriri andu itu ne gaceti gakoragwo aho gakaruta mai mega muno ma murio na igo watu mamugo gocio gatura ho gatia gutura irago atia ngari thire gwira gitari ndaro mathina makwa matironeka no mugono urandura muthura kwa nderegete etha muthuri ucio waku mwire cokera mucie oke ki atia ona ko na manda cokia huhe kana okia guthithe aguthe na kera kana ahutie na gukera ma huhe na kindu kingi ta bombo iyo titi mase nawe hawati na ndugu hati na kiundu kiu kia wendo ndu ni abatara nginya ni bara bara asa ugira volume ya baruni yonde turahuha ri tine ne mahua matatu kahiga ogera goko ekore be goko ni gutakihota ikira iru wale ngeke irure thakara mundu ucio waku wega okirikio guo na maokwira urutari ari gabaga ri ari kiumo guo ri vibration iyo ri ikagutha bathering gland uguo na iro moshi uguo mucio akena na agacunga na akaigwe mundu mwe uguo kuri njira nyingi moshi akuraga mbea no ukiri nginya ndawa eko mutumia na muthuri mwe hau mathira makimutindikire muno mandacio magithire thi menya no beta health murikio na kihoni aya nitu kuregera kamweke nigetha tukorwo kirikire no tuhe namba nigetha rikandire sabira cia kuhuha niturigiuka turabanga no ambega na wisdom beta gwa huhi turi beta ya huhi huhi seminars tuguthondeka uhoro ucio tugacokia ngatho cia manyamå tondå twarä hamwe na ithuä ndatigia ro ndagä oro ithatå tu nä getha hene ciringi ingä na ingä ciringi 500,000 half a billion kwä na må ndä rahe 500,000 thutha wa ndagä ka 5 na ä korwo nä å rorera tabara ya kwä banga nä å kuona tå kä heana mbeca icio å tukå å yå wa å må thä thutha wa ndagä ka cigana nä 4 thutha wa ndagä ka 3 nä cio ngå heana ciringi 500,000 wä hau no korwo nä wenderetha nä getha ngå nengere half a million Kenyan money njĩra ĩmwe ya kuongerera mandaco nĩ gũkorwo wĩna mbeca nĩ ciongagĩrĩra mandaco biũ ũrabatara kuoya thimũ yaku ũthi kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa ũthi gwa paybill wathi gwa paybill wandĩke 5703131 account nĩ wĩkĩre jaza wĩkĩre ciringi 99 warĩkia gwĩka ũguo wĩkĩre okay wĩ hau ũguo ũrabatara kuoya thimũ yaku ũthi kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa ũthi gwa paybill wathi gwa paybill wandĩke 5703131 account nĩ wĩkĩre jaza wĩkĩre ciringi 99 warĩkia wĩkĩra ciringi 99 hatarĩ nganja weterere thutha wa ndagĩka icio ithatũ oguo niguo gukorwo gikunengera mbeca ri nĩrĩo rĩakwa rĩa muthia nigetha njuke ngwe ciringi 500,000 nigetha maica maku makorwo magicenjia na mundu tukuhe mbeca na atwirorera ikaro kigeragia nigetha njuke nigetha tuko tukirikiriria Joe tugithi na mbere na tabarira ndagĩtarĩ nĩ atuteithirie ũhoro wĩgie gukorwo andũ magĩkenania thĩinĩ wa kĩhiko nigetha andũ maikare thĩinĩ wa kĩhiko tũgwĩka atĩa nigetha rĩrĩ gutukite in marriage that's where sex is not ndio gĩthũngũ kĩu gĩtinaingĩrana thĩinĩ wa kĩhiko-inĩ nĩkuo gũtarĩ na kĩhiko na sex ĩna gũkũ nja why niki kiratũma rĩrĩ andũ mathiĩ nja ya ihiko gũthiĩ gũkenerera sex mo thĩinĩ wa kĩhiko reke njuge kĩhiko ta ũrĩa ndagĩtarĩ ekugĩte na Ben wa Mĩgate no auga sex nĩ process ta ũrĩa twĩragwo gĩthurano nĩ process na process ĩyo he harĩa yanjagia na he harĩa ĩrĩkagĩra rĩu kaingĩ andũ maconcentrateaga na end game harĩa kũrĩkĩrĩria no haha kuma kĩambĩrĩria nĩ very important njuge atĩrĩrĩ mũndũrũme tondũ nĩ tũkwaragĩria ũhoro wa mũndũrũme rĩ hena maundu maingi muno mundurume aragerera na mundurume ucio tondu tukite ha nigetha twariririe mundurume thiini wa kihiko ri mundurume ucio bara icio ararua ena bara cia fithi na ndirauga atumia matirihaga fithi mundurume ucio ena oko ni nyumba makomboraga ni urarorwo rent mundurume ucio noe urarorwo maruni ma biacara mundurume ucio no kimwe ono kiendaga atia hario handu hari kinya aremererwo na nikio ndirenda kwariria mundurume utwiroreire na mutumia family iria matwiroreire ni wega wita mutumia kumenyaga bara iria muthuri waku aragerera kana bara iria ararwa nigetha nawe ukanyitirira hari ungihota hena muthuri tha ici ucenjetie nginya turima twa mucibi wake turathi tucokete na guku no guthira arathira muthe tondu hena maroni mamutindikite na mutumie na mbeca bengi na ndararia
reke atumia twitikire kwaraniria muthuri onawe witikire kuga watindikwo muno ni maundu tiga gukira na maundu he maundu kwira mutumia waku kamwira atiriri he na niĩ rĩ onoko ndia kwirite rĩ he karuni ndoire na nikandindikite muno ndiramenya tugwika atia no ukore mutumia ucio koretwo ukihitha maundu hari okaundu angiguteithia na hari mathekagirira mundu wita mutumia ndukanathekerera muthuri waku ona angigakorwo ni kaundu amugiritie ndageke agika agicoka akiingira mwaki-ini angigoka mucii muhote muthuri waku angikaumagara oke mucii aruzite bato kana ahurikite ndukana muthekerere kana umuthirikie ni kumunina uramunina na mundu amenyaga bata wa muthuri ehera I'm telling you koguo rekei tumenyanirire uria Pastor Ben Wamegate kugite hari yari mutumia ni marashia na muthuri ri ni arauga bara iria ararwa ri ona mwathie haria process-ini we ni urahota kumuchocha uria ndagitari arauga tondu ni uramenya bara iria o ambiro wa mwiro na maruni macio ni mekurithika we ona uria nyonaga ri we ona ngikihura kidiru kimwe uke tunine mathire macio mothe no anjirie kumuchocha na kumuhe confidence tondu gutiri kindu kirehaga mundu rumethi ta hindi ria ararwa bara cia muturire agacoka agokorire akaremererwo mundu ucio ndangirekera no ature ethi eirite nemenete no eta mutumia amenya bara iria ararwa nayo gatuika part no kamuteithiriria kurwa na njuge atiriri ni wega no menye njira iria ungihota ku overcome challenges iria wina cio angiko ni mathire marakugia ta muthuri ri ndukae kugio ni mathire ma milioni kana ngiri magana na wena gafuroti kena guku na nduhuri magana nduhuthagira no ragio ni mathire ndukendie ogugikuo gatige na gutire guteithia ge guteithia na ari uratigira makendia magayana na manyue mbeca icio koguo ri mundu ni aroraga kiria nginyita na njuge undu ndirerire athuri handu angikorwo wina ngari ithatu muciiri na wina mathire ndwendie mwe kana igiri kana wendie igiri utigwo na emwe muhuthagire na mutumia kwani iko nini ogukua ni pressure ukue ni maundu maingi na wina indo nyumba gutiri kindu kiega ta muthuri gukorwo liquid turode maundu ma mbeca tondu ni mara contribute haria na ndagitari no akwire muthuri utari tubesha ndakoragwo na mugambo where there is no money there is no voice ona andu makiaria ne gukira okiraga koguo ri muthuri liquid wina kanya urakinya handu wetio mucii ukaneana he confidence nginya ukoragwo nayo nginya hindi ya wiciungano-ini cia thuri aria angi ona mukiaria na mutumia nyumba ni ukoragwo na confidence ciana igigwitia ni ukoragwo na confidence tondu he no ndungihota wetio kindu ni urahota kurehe koguo ri ni ndingiuga ati ugurage migunda na guku broti eka 10 na nginya ungetio ciringi 500 nduri muhuko karia uraigira no gukuo tige indo icio nduekirie ki hakuhi nduthi urenge gakuota wa mbeo rie o kahora ariki wa mbeo marume ni wa mbeo marume akiri gukua raku hatakiri gutura na indo ici ni cia guku thi na ndirauga andu matika invest no ndukae kuria thina wina kindu nginyita koguo andu mateithanie andu mashare na we mutumia ri kindu njugaga andu matikendie ri no ni gukuringana na circumstance ri ni muci uria wikaraga ngiuga wendio thikiriria hungirito ha muno circumstance that is why nikiandauga circumstance yes circumstance na ona ungiendia ri ukigure handu hangi ungiteithikira no ni ukoraga andu manyitite indo muthuri no kuhinja arahinja mutumia ni gukua arakua na munyitite indo tondu mutirenda kwendia kwanza andu mareretwo na thina ni manyitaga indo muno tondu koragwo bado ugisuffer from poverty mentality wonaga ta warekereria wa thina hena one of the hena mubungi omwe ndiraiguire akiaria akiuga he hindi hakinyire magitindikwo muno ni mathire magitindikwo muno ni needs auge ni mathire makiendia kindu magurite na makiendirie ta gute tondu hindi yo need ire yariho ni abataraga mbeca icio mbeca iria hari athire agikia ri hakiruta haruta ri marathire marariba maragura kire mugunda ucio mendetie ringi ona ko maraugurire times 2 ni marai na capacity ya kugura riu were uguthi hau gwikuithia na wena indo hau citiraguteithia citiguteithia aria muratigwo nacio koguo tondu andu makurusite as a man matiganite kiria ungimatigira sure you are the most important person in that family ona ungiaga kumatigira no korwo wi hau hena oda urehaga thiini wa mucii koguo muthuri arore health yake na amenye uria kudeal na pressure iria nacio cia muturire na mutumia ni part and parcel ya journey iyo from point 1
2.2 wambe uteithie muthuri waku gukira hari pressure iria imukomeire okoe muthuri uteithie mutumia waku gukira hari pressure iria imukomeire nigetha mugithi kurikiriria haria muraria mwe kindu kimwe. Thank you so much, asante sana. Thank you Sio Joe Wisdom na wisdom yake no ameigua na twakira muno tondu twanete hamwe thini wa tabara ya kwibanga ngwiri thondeke ithatu ni ngucokereria ndakiri ni cioka ndagika 4 na nyenda ndakwirira undu ngahingia riu ni ndenda kuheana ciringi 500,000 half a million kwi mundu ratwirorera uria woire thimu yake ya thimu yake athiko M-Pesa na kwina andu angi metagira magataimithia magatwana hamwe na ithio oya thimu yaku thiko M-Pesa wathiko M-Pesa thigwa paybill ukwandika 5703131 account rimwe ikire jaza wikire ciringi 99 wali kiugo wikire okay muhotani witwe hau Albert Disho Alo we mwega Ekwega muno ona ndi mwega ndi na uru ndukire okuo wega Ikudekuo family yaku iri okuo family yaku na ni njega muthenya uri tuire wetereire ndu agikinya wa tondu riu ri ndirakuhurira guku gwa Kameme ndaigua ucio tari ngugi niwe ndi kwibanga turebanga twibangite biu ni uramenya niki ndiragwitira riu ri we no motani witu wa ciringi 500,000 half a million Besa ni ciaku 500,000 ni ciaku nigetha thu ciaku imenye Ngai waku ni ndakomaga ni madakomaga ngugi 500,000 ni ciaku Adiguo ndirathaka ciringi ciakwa na itenagi haha cia mũico ngauga rĩu itũ ndiramenya nĩ atĩa rĩu nĩ ciacoka half a million mbeca nĩ ciaku thank you mũno niona korwo nĩ niĩ we ndingĩrara nyũmba ĩyo ũbatiĩ gũthiĩ gũkũ mĩkawa ĩno mĩnene ũkome kũu nĩngwĩciria ũhoro ũcio thank you asante sana thank you congratulations tagwo Albert Disho thank you nĩ gũkorwo ũgĩtwĩroreire ngĩikara atĩa ũkome na mbeca ndĩtiũthiĩ ũkome kũndũ kũngĩ ũiguĩre gwa cenjio ndu tugacokia ngatho cia manya muno gwiraga atiriri togwo Joe Wisdom agikorwo gutinagira umuthi ona Sunday muthenya ungi reke ndugakue ngore tondu ati umuthi nahotana bara muthenya wa Sunday muthenya ungi no tugoka ha thini tabara ya kwibanga na tugacokia ngatho. I want us we wrap up the debate that tuko twinayo tuyurie tiri position ya mundurume hindini riri igukore hana atia Pastor Ben wa Migate no muhaka mundu na arikia hau ugire uhoro rikio rimwe. Thank you very much. No muhaka mundurume aikare ebangite ta mundu murume agerie kuigithia tondu wega kuigithia toguo Joe Wisdom gutwiraga nigetha riri rucio kungige na kaundu karabatarania kahina hire kwina kindu ngiota kunyita wiki atia wendie ningi ni uru muno na ni hathara nene muno mundurume angikua atwirire mutumia wake akanyoroka ta mori acokia mutigire arume angi mamutamurage ni ugwati munene muno agiri ni guikara na mutumia wake na ciana ciake nigetha makenagire maundu macio mothe na tugi atiriri mundurume ndakana kue ngoro ni gukorwo ati muthenya wa umuthi ni athina kana ni aga tondu rucio rwiho na Ngai ni akoragwo na rucio rwega na ningenaga muno ni ngui wa karanja tondu ni andikaga kaundu arikiririo igaga atiriri ati rucio rwitu ni rugukorwo rwi rwega gukira umuthi uguo ndu ni mabati gukorwo makimenya ati rucio rwitu ni rwega gukira umuthi na nikio tukaga ha nigetha tumatarire ni tondu wa rucio mariganirwo ni ira na mariganirwo ni umuthi maundu maria mekumathinagia mamenye ati rucio ni gwakorwo gwikwega na nikio tumeraga atiriri geria yu nigetha Ngai witu amateithie na ithi ni njui Ngai ni agututeithia nigetha tuture nigetha tugokaga hatukaria atukariria andu aitu maritwa makwa ni Pastor Ben wa Migate kuma Dora phase 2 kanitha witagwo The Last Minute Christian Church thini wa Facebook ni Pastor Ben wa Migate thini wa YouTube ni Pastor Ben wa Migate namba yakwa ya thimu 0705 377 777 kifogo mugwanja kifogo ithano ithatu mugwanja Ngai wa muo murathime murori magukumia na Ngai amuturie na mwende Kansela Beatrice ni kujirire ndimugeithie muno na mundu gwitwo Monique wa Monique's Hardware aiturona ke mitambo ini. Thank you. Asante sana dagitari ngwenda kunegera kanya to no akoro keri maundu mengi muno megie uria mundu megicoke hinya wake wa undurume na gikwenda mundu ngiratura ena challenge teyo na rigi no ende gucerera gwaku hihi ungita mundu tacio ngimera makure na njire hana atia kindu kia mbere ngenda kwira mundurume etikire hingo ciothe kuyaga ikinya atumia mathia thibitari no athuri nikio ndikana igwa kutuka muthuri ungiona turwo ni nda nda muthuri ni njuru muno tethere nda muthuri njuru muno ni ungera muthuri athie thibitari ne gukua rakua aturete muturite ti ati nda mutura nginya inde wegino na muturaga no uria kada athia thibitari no ungera muthuri athie thibitari athia gikua ni no nyende kwira muthuri ende
ndũngĩendwo nĩ mũndũ ũngĩ ũtambĩte kwĩyenda waigua gĩkunywo nĩ handũ gũthuka kuone ndagĩtarĩ waigua nĩ ũraharwo tia gwĩciria anga nĩ nyama ũkũrĩte anga kũ ũngĩmuga anga nĩ mũtura ndĩrarĩte kũ na anga nĩ mũratĩra tũranyuĩte handũ hana methaa ciĩgwatio atĩ nĩ ngũka wega nĩ kĩrĩa ndĩranyuĩte mũthuri ũcio nĩ athio nĩ ndagĩtarĩ warũngũrĩrwo tia kwanji kuga anga kũnyuĩte kanuthu kana hĩndũ kũnyuĩte na hau atĩ atũmũrũngũrĩrwo thiĩ wone ndagĩtarĩ akwĩra arũngũrĩrwo nĩkĩ mandacio maku mathiĩ thĩ thiĩ wone ndagĩtarĩ ũthime kũrĩ nginya ithimi by the way nĩ kũrĩ gĩthimi tũroraga testosterone levels kana hormone ya mũndũrũme ũkamenyeka atĩ wĩ mũndũrũme hormone yaku ĩ cigana angĩkorwo ndĩ level ĩrĩa yagĩrĩire kuma 280 nginya 1100 ĩkorwo ĩ thĩ wa 500 kana 200 tũkũmenya ũgũthondekwo na njĩra ĩrĩkũ ningĩ ũkoraga mũtumia nĩ arathondekwo infection cia STI kana infection cia njĩra ya ũciari athiaga thibitarĩ gũikia mĩaka na mũthuri ndathiaga thibitarĩ mũtumia agathiĩ akahona mũthuri tondũ ndarĩ na ndariri rĩ akagũthiĩ kuona ndagĩtarĩ infection cigatũra cimathumbũraga na njĩra nene nginya manda acio magoka magatuĩka affected na mĩkiha ya ũciari ĩrĩa twĩtaga vas deferens nĩyo ĩkahingana na makinya nginya kũrĩ gwa kwaga ciana so I would like to emphasize na njĩre athuri aitũ tafadhali itigai gũthiĩ kuona ndagĩtarĩ tigai kwĩrekereria tigai kugaga atĩ waga toro ukanyue njohi ndĩ mũndũ uga atĩ ndĩ na toro atĩ nganyue rĩ ndirona toro ukona mũthuri nyũmba ũtukũ thaa 3 cia ũtukũ atĩ nĩ agire toro akanyue njohi no ndaramia rĩngĩ no gathĩne nako ũguo nĩ maũndũ mũno maratũkora tũgetha solutions citũ cia kwĩra cia kũgeria kweheria mathĩna temporary no tũramenya maũndũ magũta gũtũ affect baadaye ũguo no nyere kwĩra mũthuri okorwo wĩ hau okorwo mwĩna mũtumia nawe mũtumia wĩ hau tia kũrekereria mũthuri waku wone na gatithio rĩ oya namba ya ndagĩtarĩ oya namba ya mũtarani oya namba ya mũhunjia mũũrĩrie kĩũria kĩrĩa atangĩhota kwĩyũrĩria tondũ mũthuri ndahotaga kwĩyũria kĩũria wĩigua ndagĩtarĩ mũthuri wakwa tondũ niĩ ndĩmwĩraga mandacio make methĩ na ndaigua augaga kũnoga rĩ ta njĩra ũria ciũria icio kwĩ ndagĩtarĩ tondũ nĩgũkũhota kũmwĩra ta mũhe thimũ njaria nake wewe ũkwaria na ndagĩtarĩ at least akona solution hau ũguo nĩ wega inyuothe thabarĩ ĩno ya mũtũrĩre mũthiĩ mwĩ hamwe menya mathĩna ma mũthuri waku nake amenya mathĩna maku nĩgetha mũhote gwethanagia solution athi na waigua mũthuri makwaragia kaũndũ mũtumia yake athi handũ ateithĩka na wathi handũ aigua mũthuri waku athi ateithĩka no tũtige gwĩciria no atumia nĩ maheanaga ndeto nyingĩ cia mĩcene na gũkũ barabara maheana mũthuri waku athi araũndi 3 mũthuri wako akubagia kuma hwaĩ nginya rũcinĩ reke inde macio mahe matũhũhũ gũtirĩ mũndũ ũmwe ũngĩhota gũtinda hau nginya rũcinĩ gata kĩrutaga wĩra ũngĩ kana ndagĩthiaga gĩbarũa tondũ rĩrĩ angĩkorwo kĩraire ho rĩ no mũthuri sandĩgithĩ rũcio ndakĩrĩ gĩbarũa macio makorwo me maheni icio ingĩ ũhoro atĩ wa raundi anga raundi 3 raundi 4 ona no ũthiĩ ĩmwe twĩtaga one dynamic shot ĩmwe ĩrũgamĩre kiumia kĩgima ĩbangĩtwo wega tondũ mũndũrũme ti gũkuagĩra ho atĩ athiĩ raundi 4 5 aca mũndũrũme nĩ akahota at least maita 3 he kiumia macio nĩ maiganu mũciĩ ũcio na watumia matiga waganu wa gũtinda makĩrona kũu na kũrora YouTube na kũrora mabica ma waganu gũkũ ũguo magũthũkia meciria nginya mũthuri athiĩ raundi 2 no ũramwĩra ngana thaa ici 3 citironekana bũrũri ũrĩa ũhuana reke tũgerie ku understand na nĩguo mũthuri na mũndũ maingĩ aragĩka tondũ akĩmũtindio harĩa tarĩ gĩbarũa rĩ athiginie agetha ibuti na gũkũ na athiginĩre harĩa nĩ mũtindĩka mũno nĩ matige gũtindĩkwo na njane nĩ matwarwo wega nĩ mathaithwo nĩ merwo kaimati karĩagwo Monday Wednesday na Saturday mũkokoragwo mũĩ nake mũthuri akamenya thikũ icio nacio thikũ ciakwa cia gwĩbanga wega na wakĩmenya na mathĩna wa mandacio rĩ nĩ ona ndagĩtarĩ Ngecwa Wambui kana kliniki cia Better Health tũrĩ kliniki Thika tũkoragwo nyũmba ĩtagwo Frame Tree House Thika ĩkoragwo akuĩra mũkawa ĩtagwo Rwambogo twĩ first floor na tũhingũraga hingo ciothe Monday to Sunday nĩ kliniki ĩngĩ harĩa Thika Road Gĩthũrai 45 hau roundabout-inĩ he Kasmart ĩmwe wa 44 ĩtagwo Kasmart ya 44 na twĩ second floor na tũhingũraga Monday to Sunday na headquarters cia Better Health ciko Kayole Masimba ĩko wĩ mwena wa East Ridge kana Nairobi mwena wa East Ridge no ũthi Kayole Masimba stage nĩ kuna kliniki cia Better Health hau na tũhingũraga o mũthenya Monday nginya kiumia na niĩ ndagĩtarĩ ngoragwo kuo ũguo nĩ wega etha mahinda na ũcio ngatinda gwitũ tũtikona maandamano gwitũ tũtiĩkaga ũrĩa tũtigomaga ithe nderwo kwĩna thiũkũ rũciũ thiũkũ cia Better Health nĩ njĩtanaga na ndiĩtanĩte ũguo nĩ ngakorwo kliniki rũciũ gũtirĩ mũndũ nĩ njĩkĩraga gazeti notice ya thiũkũ cia kwa Better Health ũguo nĩ kliniki cia Better Health karuta wĩra rũciũ ũguo gũtirĩ na thiũkũ ĩyo ndaigire mũkĩrwo na no ũkĩenda kũnjũria kĩũria ũhũrĩre thimũ namba 0718 10 0718 10 ĩyo namba yakwa Facebook njĩtagwo Ngecwa Rĩandacũ na nĩ Facebook ĩtagwo Dr. Ngechu Fertility Clinic icio nĩcio Facebook ciakwa njũria ciũria kwatũkĩra namba ya 0718 10 Thank you daktari. Thank you. Njũndũ tũrĩkĩrie niĩ nani njĩtĩkĩria kwarĩria kapu ĩno ĩtwĩroreire kana family ĩno ĩtwĩroreire nĩ andũ rĩngĩ makĩrĩ na indo kana mũthuri nĩ anduaga well maũndũ magĩcoka makĩhĩtana ndĩrenda ngwĩre
indo ithatu nĩ icokaga kũrĩa ciaumire. Kĩndũ kĩa mbere nĩ maĩ. Maĩ no nginya marĩcoka kũrĩa maumire. Rĩu thaa ici maraura magathiĩ o iria. Macoke ma-evaporate mathi kũrĩa igũrũ. Ningĩ maure macoke o kũrĩa maumire. Number 2, wathani kana ũtongoria. Ũtongoria nĩ wethaga njĩra ya kũrĩa waumire ũgacoka okuo. Nĩkĩo onaga he family itũraga itongoragia. Ithe wao arĩ chairman wa itũra, athiĩ ona ehera no gũgagĩa ũngĩ ũgatongoria thĩinĩ wa itũra rĩu. Number 3 nĩ ũtonga. Ũtonga nĩ ũcokaga kũrĩa waumire. Onoko nĩ kũhara ũharĩte. Kũhara nĩ kũrĩ kũhara na gũthĩna. Kũhara ti kuo gũthĩna kuo. Mũtumia ndũkae kũmena mũthuri ũcio tondũ thaa ici ndarehurangi. Ngai no amũhe chance ĩngĩ. Na mũndũrũme nĩ arĩ chance nyingĩ mũno. Koguo roranai na njĩra ya tha. Mũnyitĩrĩre thaa ici ethĩ. No kĩra nake agakũririkana. Tondũ kũrĩ mokagĩra agokĩra thiĩte. Ngai nĩ agakũherithia we. Koguo reke tũmenyanĩrĩre na njoke ndĩmere atĩrĩrĩ. Kwĩna mwĩhoko. Andũ matikae kũ give up in life. Na mũtikae kũ give up ona kĩhiko kĩu. Thiĩ na mbere gwĩtĩkia Ngai. Kũrĩa mũrabatara gwetha ũteithio rĩ. We are there as counselors. Oya inamba citũ cia thimũ tũcerere itũ harĩa Wisdom Center, harĩa Ruiru. Harĩa woka harĩa Ruiru nĩ ũkuona Wisdom Center. Ona wathi page-inĩ citũ nĩ ũkũgĩa na direction how you come for counseling. Couple ciothe kana mũndũ ũkithiake no okay na nĩ egũteithĩka. Kana ũkondo gũka kwĩ Joe Wisdom kwĩna ma counselors maingĩ mega mangĩgũteithia. Na ndũgathi kwĩ mĩkora ĩrakwĩra ũthi wendie mũgũnda ũrehe 70 atĩ nĩgetha ũthondeke kĩgongona gĩa kĩhiko gĩaku. Ũcio nĩ ũrimũ. You know, oko ni sacrifice uraruta ruta ni undu wa kwiyendera ti tondu urero huna nyota ya ndoa ati nduri riu ri mwitheme na drama ici cikuo na ungihota gwithama na drama icio ungisiki the truth. Finally hena mwanake witagwo Mwas wa haria Munga Farm Butchery haria 14 mena Tony ndamugeithia muna aratwenera turere na mutumia wake na njoke geithie chairman wa Kimda Sacco haria Kiboroiro na matereva mothe ma Kimda. Goamu wa murathime ni ungienda kunyona ni 0723 781 351 0723 781 351. Mitambo-inĩ yothe yokinyaniria nenda-inĩ ciothe ciokinyaniria ni Joe Wisdom Roa. Joe Wisdom Roa. Mukirathimwo muno na mukigie no tukwa magegania. Ndugituhoithie. Rekei tuhoe. Hallelujah. Baba nĩ twacokia ngatho utukwa umuthi nĩ tondu wa wega waku, thengio nĩ tondu wa wihokeku waku na tha ciaku. No atindania hamwe na ithuĩ watumenyerera na watutuga no tugwa magegania. Ututwarite thabarĩ mwathani no gatukinyia na arĩ othe mwathani tuma na mihango ya muthenya wa umuthi no watuhotanĩra. Thengio na tondu wa gutuma cwĩno ikora gĩteithia mĩciĩ mĩingĩ na family nyingĩ. Twamirathimithia Ngai twa matu-inĩ na makiria atongoria itu. Nĩ twarathima host witũ Ngai twa matu-inĩ Ngugi wa Karanja MC Chamo na andũ arĩa othe cameraman arĩa othe megũkũ na arĩa makinyanagiria gĩbindi gĩkĩ twamarathimithia guoko-inĩ gwaku twahoya Ngai twa matu-inĩ ũcemanie nao at their point of need na twacoka tauga mwathani wiki ĩno tũrathimire wĩra wa moko maitũ tukiumagara na tukihunduka tuone wega waku. Thengio nĩ tondu wa ndagĩtarĩ wa Mandasho na Pastor Ben wa Migate thina mbere kumarathima na kumearamiria mihaka na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo tũhana twacokia ngatho. Amen. Thank you nĩ tondu wa gwĩtĩkĩra gũka kwarĩria hamwe na ithuĩ tũkenaga hingo ciothe. Tugagucokeria ngatho cia mwanya we ũrathi na mbokoro gwĩtĩrorera hingo ciothe nĩ tũkorwo tũgĩtĩka mũthenya wa Sunday gũikarĩra haha ũguo nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria tugagucokeria ngatho cia mwanya arĩa maraturĩra Facebook ya Kameme TV Kenya, Ngugi wa Karanja MC na kwĩna angĩ me YouTube ya Kameme TV Kenya tukamucokeria ngatho cia mwanya muno. Nĩ njĩtagwo Ngugi Karanja MC ũngĩthiĩ Facebook Ngugi wa Karanja MC kana mama wa mũrĩo wa type uguo nĩ kuma hau uguo like that page no follow nigetha gutigira mundu mothe ni makinyira wiki days icio thadida kundu gwitagwo YouTube uguthie Ngugi Karanja MC ku ni ukugura ku uguo nigetha gutigira mundu mothe ni makinyira twikare tukianagiria ungienda guka guikarira giti giki tigiki ici ci mwena uyu wethe mundu tagwo Charles Chamo no heaga mundu green light ya guka guku thiini wa Facebook githa Charles Chamo ni ukorwo kimukinyira nigetha gutigira mundu mothe ni makinyira tugagucokeria ngatho cia mwanya muno je mweke uyu ngwithirie utuku mwega na muthenya mwega iru ndathimi cia mwathani Ngai angikenda na atuhe rutha tukorana muthenya wa Sunday thiini wa tabaregi ya kwibanga ugena utuku mwega Ngai akurathime na gwike wega thiina wega tigona wega raria thayo itigire gendu makonana tunene hindi wingi. Thank you so much.